Ucereirwo kungaia kamuteithia wirimo inuka na thayo agacoke na thayo atakana kona mitugo itura na aria matakugeithagia tiga nao aria matakugeithagia we na ndutu ri no ndagisa urua mami saga no urua memuhai agicoka ngioka ikarira hau giti akijarea nikuulize nini kusumbua unakuwa na kicha unakuwa wa simu ama nini usumbua wa Kikuyu kaki mami nturia ni omo kurusa omo saniri kurunya ukioboteka bua kora akieria githi kiao gyo aha akijarea sichu nini tena itasuya nikuereo na nire mugithi wokaga muthaka muno na gathuti akarugamia ngari hau ngamucabu cai na kona kairitu kathaka we akauga natakuziwa na rea akanjira hau ni ndaje kuigua ngitwo mami abali nataka uniuzie chai na uniuzie mandasi arabu wewe unakunywa chai ataenda kulipia hau ni ndona mundu anjia kunitongoza muthaka muthenya mokanjira na mimi nakutaka sinikupatie date tupatane Saturday no ndo ane gatonga hindi ru ni ndina unyukite ndora njikira ma side pocket tutiriega muthigithi ni kucoka hedeti na nyukumithie ati njage guru ena mukawa ena to stores tole South Bito ingi muno ena simu cia jamii ena pool table esawa ni munene wa National Road Safety era bia wega na ndi mathina ini niona ukiwa we konyore riu ri anjoya muthenya uyu ungi na ndagurirwo nguo to menye nyuma na side pocket ni akimena muno ndana kienda so ngurira nguo no ni aheru thanjira tiriri thiwo ne mwana waku muthi ndora no cokego ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyitogeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thitinamba kuru kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitongo wa Karanja MC Mubui wa bari ya marigo uranyamukire mweko imwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru na ngura uko ni kundu ngiuka ugure ite no ugure itanda no ugure indo ciothe cia mbao na ni kundu kwega muno ungiuka ucere na ukoro kigura indo njega na utware gwaku mucii tukurehagera tabarira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira nimane tukurehagera maundu marito no moko makire thiini wa uturo kwina rongi moka kuitura guku kwina rongi moka ukena guku kinu kigitumaga twito the Murio family the only family with the positive vibes na twagucokeria ngatho cia mwanya muno ngoya mwakio kumucokeria ngatho ntondo oko twikinyia 290k subscribers thank you ntondo support ria mutu nengerete na ihenya muno na kureka tuthina mbako twikona njira na muno ngamucokeria ngatho no nguthina mbako ngimurikani horo wigi mweri 19 mweri wa December witagwo the Murio family day ni muthenya wa gucokia guku kura ndara matehotete na njira gukoro tukie Christmas andura matehotete na neho tukorwo twina project itagwo adapt one family for Christmas no uge find a family imwe kari ya Christmas ni tondu waku na kio tukuheaga uteithio waku ndungitunengera kwetukira 0794308645 no tugure bado ya muturu wa ngima wa ngano mucere maguta ni ndo ciothe ungituhe nigetha muthenya ucio wa mweri 19 ugakorwo very successful na nigwenda kumwita inyuothe nigetha mwitikire gukakuruga hamwe na ithu tuhei mitu tuhei maguta tuhei ndo ciothe cibataranagia hindi ya Christmas nigetha gutikira maundu mothe ni matuika maokoro makigacira ni wega ngurikania ati Terrain Africa mario ku Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Gimahiu riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu ningi no wega ngurikane te Promito mario kuo we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya
oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩtanjĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake take advantage ya mweke ũyũ twĩ naguo na njĩra gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much. Ũmũthĩ nĩ ngũharĩrie tabarĩra ya mwanya, karibu sana. Thank you so much wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tũrenda kwĩra ndĩna ageni marĩkia kũnjerera ũikaraga na thimũ ũguo. Kara kĩmĩrora atĩa rea? Yako ndigire mũciĩ. Kora kĩmĩrora ũũ nĩkĩ ũũ? Ndimuhete tu. Mohai. Ajuje te. Oh, bole morata gwĩtagwo Karitũ. Karitũ ndatiga gũkatibagi. Ojije tangi. Asa wewe ũnjũragia Karitũ ha. Hĩndĩ ndecirĩtie atĩrĩrĩ, hĩndĩ no ikaro tarĩ mũndũ rĩ ndecirĩtie ngũhweka ndenge yarĩ na ngũgĩ yarĩ thaka mũno ya bangi. Rĩu ndonire ta ya theri ngugĩte atĩrĩrĩ woka ta ndigakũneane kũndũ thiũ ũtũre ũhũra. Ũhũragwo. Rĩu tuga hau nĩho tũkũmũria kana ekire atĩa. Ngũgĩ natigire kũnyua bangi. Ngũgĩ. Karitũ rĩ wanyua bangi. Ĩrĩ wanyua bangi. Karitũ natigire kũnyua bangi. Natigire kũnyua. Ĩrĩ atigire kũnyua bangi no wende mũhikanie nake. Natigire kũnyua. No wende mũhikanie nake. No natigire kũnyua. Wenda kwamba kũmenya kana nĩ atigire. Ndarĩ aratiga biũ. Ngai. Nĩ aikare kĩrĩ waki. Kĩrĩ waki. Nĩ ruo. Ekegire ko. Ngũgĩ. Ngũgĩ mũcene. Mũcene rĩu nake. Kũmenya ndamire kanitha. Nete gwathire Rakĩte ũguo ĩgakire. Ngire taki. Ndũkathire. Ndingererio nĩ kũmĩa. Kakĩrĩ ndamĩire. Mũra tabare ari. Koguo kaje akaga kũndehera gĩthomo na kũnyita kĩrimũ. Ndathire ngĩmĩa kanitha. Nĩkĩ ũkũmĩa kanitha nĩkĩ? Mũrata mũtũrata ngwarĩa na hau haitũ jirani yakwa. Ũrĩa arehaga indo no abega indo. Athira kĩnyikata kanitha ngĩthi ngĩmĩa. Ũrĩa andũ aheane ndeto ciothe ti ũndũ mũngĩka nake private. Ndathire kũmĩa kanitha maũndũ matatũ. Abia yaku nĩ wariko. Mũrango-inĩ wa riko na kũkũngĩ. Kanitha tu. Na wekire ũguo nĩkĩ? Kũrĩa kũheo gĩthomo. Waga kũheo gĩthomo. Arĩ mũcirika. Agĩikara mũno ũtareheirwo gĩthomo. Akĩrakara. Ũkĩona wĩke atĩa? Niĩ. Wamĩa nĩgetha meke atĩa? Aingĩrire mũhu. Arĩ na mũbango ũrĩkũ? Asa itagĩrĩria mũhu nĩkĩ? Ndiũĩ kĩ agitagĩrĩria. Wona atarĩ na mũbango ũrĩkũ? Ndiũĩ. Endaga wĩke atĩa? Ngũgĩ. Atendaga wĩke atĩa? Enda ndote mũgũ. Arĩa amba ũtũgeithio. Mũikaraga ũguo. Ũheagwo stories ciothe. Etagwo nyina ũ? Akamau kuu amĩaga. No rĩu no andongo gĩkĩmĩru ndwame no makie ngũgĩ rona to gũtiga gĩka atĩ gũkũ. Ndamĩa rĩ akĩnyingata kanitha. No we ndũrae nĩ wahĩtirie. Nĩ kanitha-inĩ hacoka neha. Kanitha-inĩ wake. Kanitha no ti kanitha thĩinĩ ndũ njĩra ningĩ nĩ mũrango-inĩ. Ndamĩa mũrango-inĩ. Wariko. Wariko. No nate kũkũhenya ndamĩa mũrango-inĩ wa kanitha. Mũrango-inĩ wariko. No ekire atĩ. Ndamire ĩ. Rĩu no akorereirwo. Ũgĩka atĩa? Ngĩmĩa. Ndiũra ihenya ndiĩ gĩtoga na kĩhũra mĩtĩ thĩ tu. Takĩmũhũra mĩtĩ rĩu rĩa mũikaraga ũguo. Gĩtabekeirie mwĩroreri wakwa kũgĩ wa karati. Ngũgĩ. Ndekire wega gĩkomia. We ndona atawekire wega. Yeni, ndekire wega gĩkomia tondũ arĩrĩ. Anjĩta kĩrimũ.
Aragwita kirimu niki? Na kũrĩa gĩthomo. Nĩ athoma kanitha ũyũ agĩtũra ta kũreherwo gĩthomo akĩmenya na inyuĩ nĩ inyuĩ no hĩndĩ nĩ mũrene ndutura nĩ maramũnyarara na arĩa angĩ nĩ matwaragĩrwo ngwatanĩro nani nĩ mũkũmenya agĩthiĩ akĩmĩa riko-inĩ tondũ marakũmũtũra tondũ mariga nĩ kĩrimũ maramũhutia. Okay, Lea tũgeithie rĩu. Na bibi yake inaangalia anasema tu thĩinĩ. Thĩinĩ rĩkuga atĩa? Aroiga atĩa Lea ta ndeithĩrĩria? Bibi yake inasema tu thĩinĩ. Bibi yake? Inaangalia. Nĩ mũndũ ũngĩ wanyitĩtwo gĩcagi anyitwo rĩ rĩu tondũ nĩ kwarĩ na mũkabira ũrĩa ugaga handũ thĩinĩ ũrĩa handũ ũrĩa nĩ anyitirwo thĩinĩ akauga thĩinĩ arĩ mũkĩrĩnyaga handũ ũngĩ ũrĩa thĩinĩ akauga thĩinĩ na bibi yake inaangalia tu nĩ cira mũgũnda nĩ cira wa mũgũnda atumia yanyitwo mũhaĩ wĩna guo kĩ mũhaĩ ena ũhoro ũyũ mwana ĩ mũhaĩ kĩ rĩu tũgeithie Lea. Mũroreri wa ũragamũrehera kĩ mũtumwe ũgũkũ wameire na nĩandekeire mũthenya ũcio nĩakũrekeire wenda ngamũtware kĩ thigũkũ cukari tu cukari kiro cukari na mũtu ĩrĩ nĩ ũndũ wa harĩa wekire kaũndũ kau na maguta tu na maguta ma kũruga sawa atirĩ thĩ gĩtũgeithie rĩu Lea. nĩ ũguo rĩu gwĩ sawa ndathugumire rũĩ nĩathugumire rũĩ wathugumire rũĩ nĩkĩ ũkorwo ngĩka atĩ karĩ warĩ mwagarũ atĩ ũyũ waire itũrũre ũrĩa ũramũhikia kĩrĩa kĩmenyaga rĩrĩ kare amepita wathugumire rũĩ nĩkĩ Wairimũ no kũigua ũiguire rĩ ũkwenda nĩkũmenda gĩtũĩ tukinya gũkũ aya gĩtũgeithie harĩa ta gĩthie ndĩra maratwĩrorera macambĩki ma ngũgĩ atĩrĩrĩ ũrĩenda nĩ kwega Ngai amũrathime na mũrathime mũno nĩ Ngai amen ndũkĩmĩrĩra wĩtagwo itagwo Wairimũ arĩa yes good tũgeithie Lea rĩu ĩra Lea geithanie rĩu nani njĩra geithania njĩra na gĩtĩo ũmena ũtue kamera-inĩ rĩu ngaribica geithia njĩra geithania ndũkĩnyite marĩtwa makwa njĩra ndore kamera mtoto wa Nyamai wa James Kĩmathi wa Njora wa Cege ĩno nĩguo nĩanyitĩtwo James Kĩmathi wa Njora wa Cege Ngai ndeto icio warutire kũ kĩina mũkebasi kara wega ũguo kĩrĩ Lea tũgeithie rĩu mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV rĩu ndigũthimbũrĩkire ngĩ ndakũgeithia harĩa ũrĩ itũtũgwo Lea Kim aka Nyamboke mtoto wa nani mtoto wa Nyamai nina wa kairĩtu kamwe gacoka ngagĩa kangĩ gagetwo Njuria Wairimũ na niko na Njuria Wanjirũ Wairimũ nona ũrĩa thakarĩte by the way aitire guoya aitĩte guoya arabu nona ũrĩa tunguhĩte karĩ kĩ ũrarĩa kaĩmenya mũndũ ũyũ ndigamũhe ndinĩndirire thĩ ndina mũirĩtu ũngĩ ndĩnduĩre ndina mũirĩtu witũ ũrĩa aikara Njoro mwanake nĩaruire iyo nĩ ũrĩa gũthiĩ kũmuona ndakũria atĩrĩrĩ ũthakarĩte ũguo karĩ kĩ ũrarĩa arakũria ũthakarĩte nĩkĩ ũrarĩa karĩ kĩ ũrarĩa irio ndĩrĩre arahe akũheaga gatũi ũguo ta kamũkimo ta cabaci nĩ tũirio tũrĩkũ wendete kũrĩa kamũkimo Lea rĩ mwarutanire kũ na Wairimũ kuma tene ndauma rũĩ ũtukũ rĩ twacemania na rũĩ na tũngĩũmwe akaninga 500 500 agagũkua na ngari wao ngagũkua na ngari ngakũinũkia rĩu Lea rĩ nĩarahe atĩ nĩguo nĩ ũhoro wa maugũ rĩiga atĩ mwatũnganaga rũĩ-inĩ atũrũgate ngothiĩ rũĩ tũngĩkuona inyuĩ kũmũra Ngũgĩ twacemanirie na Wairimũ rĩrĩ ngũtheka tondũ reke ngũgĩre rĩu ndĩmũrehere twacemanirie Wairimũ nĩ wa gwitũ neighbor we mũrĩ itũra rĩmwe na Wairimũ gwitũ by the way nĩ Subukia Subukia ni wa Nakuru Subukia Kambazi atũra getagwo atũra karĩkũ atũra karĩkũ 1 2 microphone testing atũra karĩkũ atũra ka Mĩroreni Mĩroreni na nĩ tũciarĩire Subukia nĩ hakuhĩ na kwanyu kuma Subukia rĩ tuthiaga Kambathi
okay mundu umite na Ikuru amba ukinya Kabathi utanakinya Subukia gatura ka Miroreni kogwa Irimũ nene imba gwitu kogwa Irimũ magekarerwo no ndirakona cia karia ndigukonia mami abotigä rä horera kehinye å rä u remote yakwamba gå kira rä u menye ndagå kiria gaka nä gakuga wambe ä kete good rä u Irimũ karerwo o wega ngäkonaga kå u gä cagi nä å koä ĩni tuma o nini wako rä u geka rä u å rä a gakä hanaga na maciarä two marä ciana 8 na matiakäikarä te wega by the way nä wega njuge to Ngai nä amarutire thä na-inä rä nä o marä kä menyithia gä a thä na kå rä a kä menyithia atä kamuciä karä a kamarä na reke ngwä re ngå gä oinä wa rå mbaugire Ngai nä akå maga thä na rä u nä ma nä akå maga Wairimu ndwanake ona å rä a hanaga må ru piå må ru ciamå rä te nginya njikarä ro maikaraga icio ndä ciakä thiä ngä te he mwarutirwo haha ekå rä te haha nyina haha arä må rä biå rä u naho raigua ndamuonaga rä ndoka rä u ndatå rana må rigo wa Wairimũ ngaiguaga tha nyingä biå niä ndona mwakwa nä mona å ti wa gwä tua ngå gä na by the way nä wega njä re andå niä ndinakua ngacibå tondå ndiroka må thä kå rä ra ä thiangaga handå ngarä ra yapana ndikä rä ra Riu so tumetoka mbali sana. No wakonaga wege kuo. Ndakonaga gekana karia nä ndutu kena mathina nako gakinyenda. Kanjitaga wacera riu gakinjitaga wacera muno wacera nä rä twa rä njitagwo Lea Wacera Lea Kim nä rä twa rä akwa rä wä nyambo kende ngå kwä ra harä narä rä a kiumire so tuoka twatwarana Wairimũ ngaiguaga thama no niä ndä kana kä wathe ti kwä re må ti gå kä ragwo kena autism etagwo Julia nä twana twa tå ciarä two atä na nitoa ikaruta ko ne kana gaikarire gagegetwara ni struggle sana na huyo mtoto na ndire mwana ungi riu ndonaga tha iria cia mwana uria wakwa na ngona uyu nake uria hana na ndio aletwo ne ndutiro menyane yaku tufu akiuma rui etako arafu ri kayu ni kayu ka Wairimũ kaumite ku kayu ka Wairimũ kaumite ri ngugi wana rio ni ndutu ni ndidario ni ndutu no ni nyonete ni ndutite andu ndutu ingi ni gatonyaga ge gathuya andu ingi moragia jigas ni nini ni gathuya gatonyaga gathuya ka nguku etagwo ka mutonyo niguo twetagwo tuthuya tu gagutonya akomba ndutu riu ndi ndorore riri oko mundu wana rio na ndutu hau ni ui urutwo hau ucoke ciko ciumbireire raundi iyo cie nyingi na ni urarutwo ni uchungu gani utasikia uguo rathecwo haha ugathecwo Wairimũ turaugaga mbu kayo ka Wairimũ gakura ni ruo akirutwo ndutu ni na ihene iramutekera advantage goka imukinyete kuguruka akiuma nigetha arire ni na kuguruka riu ni arutagwo riu magerege gukimuruta tondu hindi ru gutiekiri tumatiamenyete uria magaciika ngugi ati ni Wairimũ Ngai mwatha na moko ria tunguhire mathakarire angiakirianire nake kindu riu ni no ndirakona ngaiguaga tha ndoka ndandikwo wira house girl gakahea thabuni uria nguhota ndikire na mahinya no baba itu ni ngumucokeria ngatho muno wetagwo James Kimecwe kuria Sariga aturageraga mami ni maingi ikara wega no gwakira family iyo yaturaga na tha icio cia Wairimũ ndoka riu ndemenya ri tiguo riu Wairimũ bado ari ona thithi ndirahota tondu riu weri uciarirwo ro kuu no karererwo kuu ithu tuciarirwo Murang'a Kiria-ini tumigunda twa Murang'a indu twakire tuceke turai Ngai kurukite nginya ro tuciaritwo turi anana kurekio no mwaka twina iritu na mugwanja na kahii kamwe koguo riu mami agurire mugunda Rift Valley na Ikuru getha karimire my mom riu baba na aciari iri wega guthathaura uhoro ucio agurire mugunda mehore matuciarite ithuothe gutire wanja ithuothe Waithira Wangari Wanjiru Njora Soni Nyambura Wacera sisi wote tuko koguo riu kuma mami matiakigura mugunda na Ikuru na baba kuria ciana ikurimirwo tiko twagikora aya twagithire turi ni mathire muri nduigana mathire muri ejiriko twathire turi ithuothe tondu riri kwi mundu aciarirwo guku eni my sister ciana citu ithatu ciaciarirwo guku acio ngi twaciarirwo Murang'a koguo tatano ni twaciarirwo Murang'a guku ni twaciarirwo atatu riu kuna no kuo guthie thukuru riu aca Murang'a ni twathomete Murang'a ndathoma nathari kundu ndekagirwo githeri ni cucu kiondo giekiragwo giothe ku githie nathari riu ndacoka riu guku twacokera tuka twathomera kundu gitagwo Kieni primary ku ni ku ndakora Wairimũ nake agithomera mathoma ciana cio ciathomagira magomano kayo yo atathomaga Wairimũ ndakiri munini hindi iyo Wairimũ ni munini tondu riu uri ngikora miaka ya Wairimũ na ni riu miaka yakwa ri gakiri kanini guo twakora ciana nini riu Wairimũ kwao mucii niwe wagomeirwo ni ndutu gatagati ka othe yes gucio niwe wari was acio ange mari nacio matundi alikuwa was niu niwe ganjuge atiri Wairimũ aciaritwe sawa haha no ni undu woguo kuga mbucio na ki ikihana riu tikiru toto metire depression kana takiru kihanire ta ahita nani we no depression
akihanda tata na shika biũ. Wairimu depression nĩ ndũ. Njũĩ. Ata nĩ tukinya gũkũ. Gũgĩkũnda kwerũ mwana ũrathecwo haha karutwo ndutu haha karutwo haha agatũra ugaga mbu. Rĩu koguo Wairimu rĩu ngagĩthiĩ rĩu nĩ roka ndemenya na ndagĩa gakari ngacoka rĩu ngamuoya hau rũĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũthomire na warĩkia thukuru? Nĩ ndathoma nĩ ndathomera kũndũ gwĩtagwo Kieni primary na ndoka ndathomera secondary o kũu na ndikũrĩkia wega nĩ ngũka Gĩte. Ũkwaga kũrĩkia nĩkĩ? Mathĩna ma hapa na pale. Nĩ mapenzi? Mapenzi nĩ monagia andũ rũkũngũ biũ. Okay, shukuru ni ndiendete kaba kwaria ma. Yari boarding school. Yari day school. Kuu no muona nangaga kuu. No. Agĩkorwo mix kai ona niĩ rĩ ona niĩ thomeire na mixed school secondary school rĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa twekaga kuu. No. Ĩirĩtu na imwana kũu ũguo. Twekana mwanake ũrĩkũ? Ndĩkĩ rĩu ndĩrakũria tũhe ũhoro ũcio arĩ we. Ndarikana rĩrĩ na gaka no ngwaria ndigakua nako nigetha hau ha Wairimu mũndũ mona Wairimu ndugukĩre kũhe nawe ũtamenyaga ona ndakĩmeire kũndũ icio no nginya heane icio banjĩrwo ũrĩa rĩaririe maũndũ marĩ bane. Wathire atĩa? Aya rĩu rĩ tweke nyambe kwĩ horo wakwa wa gũkũra kũra no ndĩrakũra ndĩkanaga burabũrĩki ndĩ chap na ndĩ hũragia biũ. Tondirikanaga rĩu gũkũ ngĩrererwo nĩ mami rĩ na ndainaga mũno tũrwĩmbo koguo mami ndĩiguaga gũkũ mwana mũndũ njigua tena kĩheo kĩa wĩini-inĩ wa Cera anjĩtaga wa Cera niĩ ndĩgwĩndĩ andũ arĩa mathiaga makinyĩte kuwa gũthiĩ ũkinyĩte mbembe gakoma mboco gakoma mie njĩraga rora thĩ o rĩmwe ndakinyire gacui gagĩtũrĩkĩria mara haha gakĩrũgia mara mami akĩoya cindano na uthi agĩgatuma mami witũ nake ti muchachi ndagĩtarĩ wa canja na gatiakuire gatiakuire nĩ gacabaibire mami no mũthĩ ũyũ tondũ nĩ arĩithagia ngũkũ rĩ nyina Njohora rĩ tũgũthuthuria maũndũ make tumenye wega ri ngũkũ nengĩrĩe hone ri haha yaikare ũguo ta ĩkate kwa andũ ri mami tumũraga haha karuta mbembe icio na gagacoka agacokia rĩu rĩ tareke njoke haha kaũndũ gaka ndaririkana nĩgetha ũmenye mũmĩi ndaiguaga ciĩgamba mũmĩi ndaiguaga kĩ ciĩgamba rwĩ thimũ ĩyo njũĩ kwĩragwo mũkui mũmĩi onake ndaciguaga kana uhawarie ndari handa ucio tondu wa hau gũthiĩ kwanake nĩ wega mũndũ thirie ĩrĩa ĩragwo agakua na ndigũkua nayo ona wenda kũmĩheana thiĩ ũkamĩheana gũgũthiĩ atĩa andũ amatwĩra atĩ thirio ndakũhe ndaigua ndigũkira nayo rĩ menda tũkire nayo na ũgũkira nayo yakĩra nĩ ũndũ wa hapenire nĩ waheo nawe kiri ũguo okay kuoherwo nĩ igũrũ gĩthi kwa mwanake rĩu tũrĩ anini haha nĩ rwaregarega cukuru gĩthiĩ thingira wathiĩ thingira rĩ ngĩrara wathiĩ gũkena kende to gũkũ gwakunguria ndĩrakuua ngacibũ ya kũrĩra tondũ njũĩ ngwĩroragĩra ngoro gũkũ gũkaga gwĩkenerwo twĩre Ngai nĩ wega tondũ mwaka nĩ wega maitũ ndarĩ thĩna ekenagĩra ũguo athũra kuona ngĩrĩra ndaigua nĩ angania athũra kuona maithori makwa nĩ igua rĩu ndirarĩra hĩndĩ thiĩ kwa mwanake ĩndũ ũrĩa mwagĩkaga tukauga ndĩna mũgeni kũrĩa ũgoka na ngima igĩrĩ tũtiagĩtheca ngima ya gĩthĩi atarara kĩroko ndiahotire kuma ndacereirwo ũgĩcererwo rĩu menye ti tha ici mene tene hĩndĩ ĩyo ya wana wa thukuru hĩndĩ ĩyo nĩ ũrora ara thukuru ndacererwo kĩroko rĩ ĩti maume mathiĩ mũgũnda rĩu ndigũthingira natige hinga Amerika mathingira ũrĩa mahanaga ũrauma nja koguo aciari no muonane marĩ in fact na rĩngĩ mũrangorwanĩte na riko mathiĩ ndatigirwo nyũmba gĩikara gĩthaa gĩkinya gĩa thaa thita igua nĩ makuma ũkiuga wĩbange ici no ngũheana no menye rĩrĩ mũkĩingĩra Wairimu haha nĩ emeire kanitha mamenye tũmĩaga andũ a kũrĩa Naikuru ndaigua kũmatũma hĩndĩ mwanake kũ mwanake nĩ athire kũrĩma na aciari matithire mũgũnda tondũ wĩ haraihu ndatigwo gũkũ wĩ iki na watiga wahingĩrwo ndĩhingĩirwo mame ndarĩte ngima ya gĩthĩi ndarara gũkũ kiuga reke wĩbange ndarara gũkũ ndamaigua amaigua ndoire ngathĩti
Ndio ngatheti cia na mabuku uria cia baindaga gatuika ciringi merwalire au thina ni kuria ngote riu tamenya mwana kiendaga ukue wana uga atira ndanjarageria nginya muthi uyu ni ndatumari sindoria okay ndo ndenda ngugiumenya atiriri mundu uri bukure na tigi guthingira gutiri tukira gutiri ungiota gwika no menya riu ri mari ko hwaini ugwika ate ona kono onio nawe gutiri undu ungika gutiri undu ungika igora uguo okay ungitaku gwikiria dirisa iri dirisa ndakire uguo ndakonja kunjire kiro hari ngikia ndakiria siri Leo kirugiriro. Imandu ana ikuru mondekere ndikona bagana kindu kega. Andu wega guciaria tondu riri ndiere. Riu ikia siringi gire oka ri ndio kuigurira. Gire siringi ni murikane siringi akoragwo riri. Mauthi. Mauthi mauri. Mabango ngatheti. Mabango ngatheti cia literaini ri guti undu aikaraga wega. Ni ndaikirie kuu. Riu agioka hari ukiria ni kwiheka ndehekire kuma. Riu ni nginya muthi ndie ka mamugwireire magiguni. Regiata kwaragiria. Sokire kompire oro uguo. Ndaigua ta guthi kumwetha therie hau. Ndekuigua interview ndi. Ndaigua ki? Oro rake kaera ragati uyu. Riu zikora. Dio riu uragwa gicokire gugathie kuma hau ndioi ne gucokorire kete. Angire riu no wega ndimwe ndaneneire. Ni wahikeire nyumba ndingekire. Ndungekire uguo. Kuma ndio nyona athingira ngathieta. Kuona ndare akuhikie. No hikie mundu ratiga wega. Nikiona hati uhiki uririkana ha ngugeniriri. Wora thukuru koguo ni urahiuka hiuka ugicokaga namo. Na mucia ni haria kuhitukira tuuga. No ikena gukena haha na haria. Ndakire munini uigwa nginya ni thukuru ndirarega ndari sawa thaa citangigika uguo tiko izi tokiumiriirie nginya. Ndakora thimo yugaga mumei ndaigua cigamba riu ni ukurikia secondary kurikia secondary ngucoka njiare wa Njiru ndio kuri secondary yete kugicagiri ndaigua ndirenda thukuru ndora ndathi ndandikwo house girl ndandikwo house girl ko ndandikitwo ni ndandikagitwo micii mingi no ni kura ndorire thukuru ti family ti ciri mari mino ni kuguthomithia ni ndaiguaga ndirenda ni ndari muburaburi kindu ndaigua ndirenda ndathi ndandikwo house girl andacoka mucii so riu ndiku mucii ni ndirikanaga muthenya umwe gwi muthenya wa kwi Christmas twi hau roi na my sister itagwo Waithera na Wangari tuonire mwanake ukatugeithia ayoka kiuga atiri he ona mwina muri athaka kira my sister na turi tututhakai ndukinengere kamwe my sister kimuri ukwenda kariku akiuga ni arenda riu ndakwe horo ithe wa mwana wakwa witagwo Cege no ti Cege ura America agakwire uri ani ahurukire uri America ondaigwa Cege ndire thiri mukuru aririkana uri Cege gati andu wega Cege oti waka wa no amwiwe mbere yo Cege ni neighbor gwitu ni kuria murimo koguo ni mundu wathiete Nairobi mbere yakwa koguo ithu twigukwa no kana amenya sister yaku amenya riu twire tututhaka itura ni ageithia Waithera witu amwira he kamwe kairitu kamwe amwira kari kwa Njagura twatheka theka Waithera ugatiri my sister ugatiri he kandio ni thaka umenye umete Nairobi ari thaka yo yai na rucio itaru rwa irimu guo rwa Kimiro guo ruthaka ume gutire thimu uti kundu tuguthi nake tukugeithania na acoke Nairobi na ndaikara riu hau nigu ndacoka my sister ri andikitwo wira kwa muthunguru Ngai ero Ngai ku andikitwo ri anjita twathie nake riu gwatuika ni gwetherwo wira no maheago tu servant quarter andikitwo kwa muthunguru wira wa kuruga uguo ka SQ kare hetwo niko ndaikaraga anjethere wira my sister muthenya mo kinjira atiri kwari Karen aimiro Ngai akinjira wiharirie wa nyina niguo njitaga riu ndo nditigire thukuru na ndarega tondu menya handira coga midi na kiriu aciari ni metikira ndatiga thukuru ndikuge mwana ho menye ndigite mwana ona ndire na mawaganu no muguruko ria no keki ndio no amenyete ni riagwo kai kuria ndatigire ndamahatira iguru ndate kihura mboco ara ne nyembo twatungaga kuu Radita riu my sister ri anjira wanyina wiharirie he andu ndenda uthie wira na wira ni woneka na wathi wira wa nyumba no ndathio kwa muthungu bado ndetherwo kwa muthungu akinjira wanyina uthio rugame Karen hau ni horoka kuoyo ni mundu uri urathi gugutwara kuu
niĩ ndũgamĩte Karen ngũgena nĩ njĩrwo nĩ wanyina nĩ my sister na gũtirĩ thimũ nĩ njĩrwo ndũgame hau rĩ he ngari ciumaga Ngong'u Nissan igĩũka ikĩrũgamĩte haha Karen ciumanĩte Ngong'u koguo rĩ ndũgamĩte haha rĩ nona ũrĩa rĩu Nissan itikarĩte ũũ na wewe hau mũrango-inĩ ĩtiwagĩrĩirwo nĩ kwamba kuma nĩgetha nyume mũndũ ũrĩa wambire kuma Nissan-inĩ ũyũ arĩ mũthuri ũrĩa Chege ũyũ ithe wa mwana Ngai ngĩmwĩra sasa akĩgũrũka Lea wacera mambo unaenda Chege njĩringĩra ngari na ihenya tũthiĩ niĩ mũndũ ngũthiaga wĩra ndekorire Dandora gwake nginya we nĩ atia gũthiĩ kũrĩa gũthiaga we nĩ kũinũkaga akumĩte Ngong'u kwa arata koguo rĩu ndaingĩra Nissan ĩno twekora taũni na twekora gwa Chege Dandora na ndarara no ndakora maikara marĩ arũme atio ũmenyereire gũikaragwo nĩ arũme aingĩ na twarara gũkũ na twaikara nake gũkũ gũtikĩrĩ ũndũ gũgũgĩthiĩ tondũ nĩ aingĩ wakĩhurũka kũ na ndagũtha thikũ ithatũ o gũkũ no rĩu matanoka rĩ tũrahurũka ũkũ mũthũ wa ndũkĩrengire igiri mũndũ egũkĩhĩka menye rĩu mũhikie gũkũ niĩ gũhika ndahikire ũguo ngũgĩthiĩ acokire gũgacoka kũrĩa rĩngĩ ũkĩhikio nĩ Chege Chege ũrĩa wanyonire kuo ndĩrenda ũyũ ũcio nĩ ithe wa mwana wakwa na noguo ngũcoka hike na noguo ngũcoka njikare na coke rĩu tume nyũmba ĩno tondũ aruta wĩra handũ arutaga ngara rĩ mũkawa-inĩ aruta wĩra wa mũkawa rĩu kuma hau rĩu tũikarania na Chege na twathamĩra kanyũmba Kariobangi kamau kamabati rĩu nĩ watuĩka rĩu wĩ mũtumia wa mũndũ gũtirĩ ũhoro ũngĩ no rĩu haha thikũ ici rĩ ndagika thikũ inya nĩ ũndũ wa my sister kũnjetha rĩ no rĩngĩ nĩ amũrĩe ndananyona rĩ ta makona tũtiarĩ mũtwe mwega waithira witũ ndekere tondũ njũĩ ndakoire stress ngũgĩ mahinda mau tũtieciragia atĩ tondũ nĩ wokĩra woha mĩrigo rĩ wathiĩ mĩindi ũrahe ciari stress ihana atĩ na gũtirĩ tondũ matiramenya kũrĩa ũrĩ tiũĩ na nĩ watũra ũthiĩte na we nĩ wathire kũhe aciari stress mũno tondũ ithe netigĩrĩ nĩ njethera wĩra rĩ ndahurio harĩa nĩ Chege na ndaikara thikũ inya rĩ ndambindire njoke ndĩmwĩra wanyina ũrĩa gwathi ngĩmwĩra niĩ ndĩ sawa na kũrĩa kĩrĩa nĩguo wamuga ngĩmwĩra nĩ ũkũmwĩra nĩ wahika ndamwĩra wanyina niĩ ndathi gwĩka ndera na nĩo tuonanire nake no nake njĩra nĩ sawa ũrĩa ũkwenda angĩkorwo nĩ matua maku rĩ wĩ mũndũ mũgima na nona mũndũ na ngũkũ nĩ kĩmeririe mbembe mũmero no mwarie ikara na Chege kombora nyũmba Kariobangi ihu rĩu rĩa Wanjirũ wakwa kuma hau rĩu niĩ ndegĩra mwana ũyũ rĩu ngoragwo nake atũikaranga na Chege hanini Chege akorwo nĩ mũrebi mũno nĩ ara ona mũkĩmenya tondũ mũtiakĩkũtire umenye Chege ũririkane tũcamanirie gĩcagi wanyina meciria atĩa aroririe ũyũ no gĩũkĩra hana gũturuma thĩ ũguo rĩu me tũtiamenyanĩte na Chege koguo nĩ haraka kuoyana ndona mũndũ mũrebi na niĩ ndikĩrĩ waracia njohi na kĩ twaikara na ndanjia kũrera Wanjirũ nĩ aciarwo ndikana ndamũciarĩ kũndũ gwĩtagwo Provide na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kariobangi kũndũ kũraihu mũno twaikaranga kuma hau na twathiĩ rĩu twainũka na Chege kana ge kanini kena mweri andwara kwao direct gĩcagi ti mũrĩmo wa kwanyu nĩ mũrĩmo wa gwitũ kĩanda gitũ rĩu kũrĩa na hau ũguo irimũ nĩo tũkuhanĩrĩirie mũno acio me haraihu twathi twokĩria nyina ũtukũ kurĩte mũno ero matha ndũkĩre nĩ waciarwo no nĩ mũirĩtu wa kũrĩa kwa nyina Njora rĩu ndaikara gũkũ makĩroka rĩu mũthenya ũngĩ gũthi kũheana riboti mũirĩtu wanyu gũkũ gwitũ twaikaranagia na Chege twacoka Nairobi gĩate twaremano nĩ aranyua mũno na ndiamenyeretio na niĩ hĩndĩ rĩu menye ndahonoka hĩndĩ ũkũgenĩra ndatũra na mwana Ng'ong'o nyina gahũraga ndarama ũguo reke ngũi nĩ ũthingu nĩ ũtheru na ũthingu kaũndũ ingiuga we karĩ ho we ndakoragwo rĩu nĩ kũhũra ndarama kanitha-inĩ nĩ kũina nĩ gũbĩrĩrĩka nĩ ndĩ Wanjirũ Ng'ong'o ũmenye mwana ũyũ ndamũciarĩire na kiro inya no mwana ũyũ ndikũmenye na gathĩna ũmenye nĩ mwana wa mbere no nĩ ndĩrona mwana ũyũ goko nĩ arakũnja atĩa ndarakũnjũraga goka gake wega na ndikũmenye na mathĩna nĩguo ndakwa rĩu ũmenye nĩ ka mbere no nguone na weight rĩu twauma gĩcagi kwĩ nyina twacoka Nairobi aje gũtwara mwana kiriniki ndona mwana ndikwamba gũtwara mwana kiriniki mwana kũgũtha mĩeri 5 nyone ndarĩikara thĩ ndĩcirie kwanjia kũmũkũrũria yani kũmũtwara rĩu kwa maroraga ciana kasi sawa tondũ amũtwara kũrĩa maranja nĩkĩo ũrahe mwana ena kiro nyingĩ mũpunguze no matiramenya mwana ndarĩ sawa agũikara thĩ nĩguo ndekire atĩa kũgeria thiũrũkĩte kwa anabii arĩa othe marathioma anabii othe ahoi kũmagweta gũkũ Kariobangi kanitha warĩ mũnene na hau ũguo na harĩa Kariobangi South ndaigua anabii ngateng'era kũrĩ guothe mwana angĩtwarwo nĩ megũkũhoera kakaracia rĩ kũu nĩ megũgĩtia magongona umenye ndĩna thĩna ta kĩndĩ uma Dandora ndoka nduĩkanĩtie Kariobangi tacokera yarĩ mũnini ũgĩthoma nĩ wanereirio nĩ ruthu nĩ gathoni ndokenereirio nĩ Karanja agakũ nĩ wanereirio nĩ Karanja badala yake ũgĩte njagaini
ahubwo maitho miaka minini itugate muthie witu akaririra ndimuheju amenye ni wetara thime aina nginya nyĩmbo cia gũthũngũtha tarĩ kĩgoco rĩu rĩ ndagĩtwara mwana wakwa haya rĩu ndĩmũkirie ũmenyaga kangũrire ũguo karakana haha rĩ ndĩgagũkiria mũndũ ndahihinya ũguo rĩu waria rĩ hanini mũno waria aya ndĩkaũria ndabe atige hadidi kandi ũgĩira kage hadidi ndagakiria rĩu ndagĩgũkiria wairima nĩ karakana mburu haha ĩgatirakana nĩgetha ũkire gege kũina sawa rĩu menye rĩu ngũkirĩtie na koguo waria rĩ nĩgagũkorwo gagĩaka ndenda kũmboeka ambororage thimũ ndĩkanie na ndigũikara na ngũgĩ mũno nĩngũkũnengera ngũgĩ mwarangie rĩu mwana nĩ wathi kwa nabii kũhoerwo magongona nĩ kũruta rĩu ndĩna kĩndũ na ndirĩ kĩndũ na ndĩrauma Dandora magũrũ ngoka ndũrĩkanĩtie Kariombangi ngoka kanitha warĩa Allsops ndinguga nĩ ũrĩkũ kũu kwa ndũmeragwo magwothe ngona Wanjiru wakwa nĩkuo getwarĩra na magũrũ rĩu mwana ũmenye ndĩmũkuire anene hathi mĩaka nĩ thire na tũraga mũgongo ndamũiga thĩ ũka gũcoka magũrũ mwana wakwa nĩ arĩa matehandaga koguo thĩna wake warĩ na goko nĩ kanjia kwana ta karaga tarakunju mũthenya ũmwe ndathire Kariombangi na kanitha ũyũ ũrathiĩ rĩ ũraroka thinacara woe namba nĩgetha wone mũhunjia na ndĩna ciringi 20 ũmenye kũhakanagwo maguta na mbeca kwĩragwo andũ a 1000 marĩ raini haha andũ a 500 marĩ raini haha andũ a 2 andũ a 100 niĩ ndĩthiĩra rĩrĩ ũkana kĩrĩa wĩna kĩo hau nĩho ndĩthiĩra no nginya weterere angĩ mathire aya mbeca na tũcoke rĩu mũthenya ũmwe ndagĩthire na ngĩoya kanamba gakuo na mũhunjia gĩkĩingĩra festival tũkĩmũkora tũrĩ aingĩ athiana na raini shida yako mtumia huyu akiwa ati mimi nimekaa na mimba yangu inaelekea miezi 11 hata sijaza. Akero shida yako, watu wa familia wasikizani, shida yako mzee amepotea akeginyerera, shida yako no igwo na timona fimu wega tondu atatike na mathina maitũ na nĩ kũria arakuria tirona nĩ ithuĩ aratũria twari ng'ombe na ithuĩ shida yako mtoto wangu nilimzaa tembei nini akijua gwetwara Mungu ameniambia mambo yanyu iko sawa. Ningekinya mũrango-inĩ ngĩra Wanjiru nĩ agwĩtwara o hau mũrango-inĩ ngĩona nĩ agocoka kuma ninge ngĩthi gwetha tungatĩria ngĩ kũrĩa ngamona. Ndirikanaga Ben Hinn rĩrĩa okire Kenya rĩu tiga rĩrĩa arokire nĩ kama mĩaka ĩrĩa okĩte Kenya no okĩte Nairobi University na ngũgĩ wĩtĩkio wa mũndũ reke ngwĩre ndĩ mwega ndatũrĩte njĩtĩkĩtie mwana wakwa nĩ agetwara Ben Hinn oka Nairobi University akauga kila mũndũ etĩkie harĩa arĩ na thĩna wake nĩ ũgũthira. Ndaigĩrĩire Wanjiru wakwa moko ũguo na ngĩtĩkia na gũkĩhoywo tondu menya andũ othe matiahotire gũkinyĩra harĩa arĩ. Wĩtĩkio wakwa wa mũthenya ũcio ndikariganĩrwo Ben Hinn rĩrĩa okĩte University Nairobi University nĩguo mwana wakwa twakinyire mũciĩ ngĩthitha waru na akĩikaria thĩ believe me or not hau no Wanjiru aikarĩirie thĩ the same day the same day ndakinya mũciĩ ndathithire waru na ndiamũtirie tondu ndatũra ndĩmũtiraga na irai mwana wakwa tũra rĩu akiritaga kaũndũ rĩu athiru nĩ anjia rĩu gũikara thĩ gũkirita tũthiana raini ũguo harĩ mami tũnendereire mwana mũno tondu menya rĩu nĩ ndacoka rĩu after how ke ngui rugano rwakwa ngũgĩkũhe no ngũhire thikũ 6 ũguo rĩu ngũthi ndũkũhĩhĩtie rĩu ndĩtware manona Cege na ndainukia Wanjiru wakwa na mami anjia kũmũrora ũguo na wathe ũcio naguo Cege nĩ amenya mwana ena thĩna Cege nĩ aramenya no nake haha Cege ndakĩmũhingũragĩra akagwa na akagwĩra ũguo na thĩinĩ na nĩ mũritũ nĩ mũndũ mũnene arĩ na kĩmwĩrĩ kĩnene ndaigua maica mathi kũmahota Ndora gĩcagi Cegerwo nĩ aciari ũkana mbũri ũkana thiothe 5,000 Ndore ndona ndakĩngũrĩte 5,000 Cege ciaga erwo nĩ baba thi wethe kĩndũ no kono 3 ciaga ndũraga mũciĩ erwo kana kĩrĩa wĩ nakĩo moka na ĩmwe na mau ngũgĩ ndĩmũgũre ĩmwe na maria ci anyona hao kamenya ndĩmũgũre milioni 150 ngiri na 5 nĩcio ciakĩonekire twoka twaranĩria na twacoka Nairobi na twaremwo rĩu nĩ twaremanirwo na ihenya nĩ ũndũ wa maũndũ mana ngĩremwo na ngĩamua na mona ngĩtigĩra rĩu mami na kuma rĩu ngĩenjia gũthiĩ survive Nairobi ndoka ndandĩkwo ndatũra rĩu rĩ rũgano rwakwa rũhana atĩrĩrĩ reke njuke ndĩrũkuhĩhĩtie ndahota kwĩrũgamia rĩ nĩ ndaruta Wanjiru gĩcagi na ndoka ndanjia kũmũtwara Mathare special no ambia gũikara nake rĩu ndanjia gũikara nake Nairobi na ndanjia kwandĩkwo tũmawĩra na ndohe my sister wetagwo Soni nake nĩ agĩa kana rĩu nĩ twanjia gũikara Nairobi na kanyũmba Dandora ti 2,000 na ndĩmoka wa handũ rĩu njuke ngũrehete ngũkuhĩire ũhoro rĩrĩ na ihenya tondu horo wakwa ndakore ngĩũhena nĩ mũingĩ mũno no ndĩ ũrengire njĩkĩre mĩwani ngũgĩre iure thangũ ya ndagĩtarĩ no kũhiũria haha rĩu ndĩmwĩrĩte kiri ũguo nĩ kanyamũ gaka rĩ ndĩmũkirie rĩngĩ hota kwaria mathaa matarĩ makinyu rĩu akirio nĩ akirio
Ara tutheke thimũ yaku thimũ yaku ngũgĩ indo wa namba ya ngũgĩ ũrenda ku wa namba ya ngũgĩ mĩoe oya wega no ndete take ngũgĩ oya namba ndu yange na ihenya atanarigiria namba yake inamania nĩ kũingĩra inamania ĩkĩra wega ũguo nĩguo namba ciago ũguo nĩguo namba ciago rĩu ndio ya namba namba abohorere rĩu abohorere no yaku rĩu yakwa nĩ ya gathari ngũgĩ rĩu twĩ ndora twĩ mbonyiterere hau wamba kũhoria rĩu twĩ kũrĩa ndora rĩ mwana wakwa araikara na my sister na mwana wakwa twĩ na kana gakwa na niĩ na my sister na mwana wake ko tũraikara nyũmba ĩmwe nĩ ndĩramahang'ĩra nĩgetha Soni witũ ahote kũrera Julia wakwa no Julia nero nĩ gakari kare Mathare nĩ harĩ school special kũhe gakarigo kakuoya mwana o mũthenya gatiarĩ goro wandigu cia twarĩ ha mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo goroka kuoya ndĩire agatwarwo gathukuru karĩa gatinda rĩu hau nĩho rĩu rĩ ngũngĩngwĩrehere rĩtwa Nyamboke rĩaumire rĩ tondũ cocia gũkũ tũngĩhũra tũhũrire mathaa maingĩ mũno rĩ kana uma na kĩũria hau nginya tuthi na mbere tata nĩ ũgũturuma thĩ haha na nĩ ũgũconokera gũkũ tũgũconoka wanyita rĩu rĩ ndĩkũrĩa ngĩruta wĩra handũ ndarutaga mũkawa rĩ ndamũrutaga mũkawa handũ hetagwo Bunyara Road ngirĩte hau ndĩkairitu kahiũhũku ni kuma tene ni wale chap haraka Soni nyũmba na mwana nawe na Julia wakwa marĩrĩ akĩ na mwana wake gũkũ rĩu ndĩ mũkawa harĩa niho ndonire mũgĩthi wokaga mũthaka mũno na gathuti akarũgamia ngari hau kamũcambu cai na kona kairĩtu gathaka we akauga nataka kuuziwa na Lea akanjĩra hau niho ndaje kuigua ngĩtwo mami habari nataka uniuzie chai na uniuzie mandazi arabu wewe unakunywa chai ataenda kulipia hau niho ndona mũndũ anjia kunitongoza mũthaka mũthenya mũkanjĩra na mimi nakutaka sinikupatie date tupatane Saturday no ndo nĩ gatonga hindi rĩu ni ndĩ na hunyũkĩte ndora njĩkĩra ma side pocket tũtiriega rĩu mũthigĩthi nĩ kũcoka he date na nĩ ũkũmĩthiĩ atĩ njage gũthiĩ ndĩ ndora na nĩona aragomia ngari ya no nginya ũthiĩ ndĩrathiĩ ta kũrahe ndĩoria gũgake kenje tupatane Saturday ngĩkĩharĩria ngĩhoya ngiumĩra wĩra ũmenye ndatindie Saturday wĩra koguo tondũ date yarĩ ya hwaĩ-inĩ akĩnjĩra sawa akĩhinga koguo ũmenye ndĩinũka ngĩnikwa gathithi no date ĩyo ndatinda gũkũ mũkawa ayũka anjoya nire rĩrĩa mbere gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Mũrorongo kũrĩa kũndũ ndaiguaga wa Katiboi kesa yake togũkeca gũkũ rwĩmbo-inĩ gũkũ atĩ kesa yake togũkũya mũgithi twathiũka na mũgithi twagĩthiũrũrũkanga rĩu kũrendere gũcoka rĩu ndakĩnjoheire onake mũthenya ũcio nĩ ekũrũmaga keki Ukithi ndangĩtiga mami nimekupenda miezi ngapi mahali unafanya hiki kitu gani unaniwekea sasa wewe ni kitu gani unaniwekea leo nakwambia nilikupenda hebu kuja unihage mami nini mami na vile uko msimati ndio wagweta babi unakocha nini na nishakupenda nikusonga na maisha hata mami usoke uge ati ongea na nĩ hothe boko-inĩ ndona thina na wathira twendera na mũgithi na ndahuruka niĩ ndiacokire wĩra ajire nimekupenda na vile naona ukiwa active pale kazini mimi kuna msichana nataka kufuta wangu secretary ugithie na bia tahiti na bia ikai ena kirafu ena mukawa ena to store South Bito ingi muno ena simu cia jamii ena pool table esawa ni munene wa National Road Safety na bia wega na ndi mathina-inĩ niona ukiwa we konyore rĩu rĩ anjoya mũthenya ũyũ ũngĩ na ndagũrĩrwo nguo to menye nyuma na side pocket nĩ akĩmena mũno ndanakĩenda so ngũrĩra nguo no nĩ ahe rũtha njĩra atĩrĩrĩ thiĩ wone mwana waku mũthĩ ndora no coke gwakwa na utige wĩra hau ũraruta ngĩthi ngĩona my sister ngĩmona maũndũ nĩ magĩra ndigũcoka wĩra ngĩcoka na gũkũ ihenya gũtanahikanio rĩngĩ korwo nĩ kũgĩire mũndũ ngĩcoka tũkĩanjia gũikara Monday rĩu kwarĩ ũmenye kwarĩ Saturday Sunday ndathi ndona ndora Monday akĩnjĩra ndagũtwara obici agĩthiĩ akĩnyonia rĩu hĩndĩ mũraikara nake kũ rĩu tũ South B gwake ati karugukara kwao rĩu twathi kũrĩa menye mũtumia nĩ mahĩtanirie maica magĩra karanja mũtũrĩre wagĩra nditone maica ta mau ndatwarwo obici ndaintroduce kĩndũ ũmenye rĩu niĩ ndio stable nĩ ndũ na indo ta punching machine rĩu nĩwe wagĩraga ini kitu fulani ona akĩnjĩra punching machine kacinda obici ngĩmetha na ndiramenya ndinanyita ũrĩa njĩrwo ndienda kũmwĩra ngauga sioni okaganjarĩa una macho ini nini rĩu ngamenyera nĩ kĩandũmĩra hau rĩu ndaikara ndanjia rĩu au na ndatuĩka rĩu nĩ manager wa wĩra wake koguo rĩu ndĩ mũhiki na ndĩra manage wĩra no to ndarĩkĩo na ndĩ mũndũ mwega na niĩ ndihutagĩria kĩndũ kĩa mũndũ koguo ndakairĩtu kega ndambĩrĩria gũgĩchapa wĩra thutha wa mweri ũmwe rĩ
nyumba ĩno ndaikaraga rĩ nĩ ndarutwo rĩu gũkũ gũikaraga gũkũ nyumba ĩno gũikaraga tondũ nĩ ikara kĩhokaga nĩ ũndũ wa security arenda kũnjigĩra rĩ nĩ athamirie nyumba yarĩ Prince View Estate nyumba ya ngiri 45 hĩndĩ mwana waku na sister yaku maikara kũrĩa maica manjia kũmagĩrĩra tũrakĩmekĩra shopping kanyumba karĩa ndikwamba kũmathamĩria no kĩũndũ kĩanjĩra ũũ nĩ mũgĩthiĩ na ndĩrona tarahĩũkĩrwo niĩ wanjirwo wakwa ndikũmũgĩra tũgũikara nake gũkũ na mwana ndikũgĩra kũ nĩ ũmũhete riboti wĩna mwana na kila kitu ũhoro wothe nĩ ndamwĩra nĩ amenya ndĩna kana na ndarĩ na thĩna no rĩu haha nĩ ambakenio nĩ tondũ rĩo ndĩ mũhiki wake rĩ ndĩ mũndũ kũmanĩnji wĩra wega mũno haraka rĩu ndaikara nyũmba ya ngiri 45 to KSQ ga 70 quarter ndakomborithagia ngiri 12 no gaitũ maica magira arĩa anjia kwĩnyorokera gũkũ no within mĩeri ĩrĩ ndonete Turkana ta ya mũgũrũki tondũ no ndĩmwĩtire mũgũrũki ndagĩka rĩu nĩ njĩrĩria kũnjĩra rĩa ngai yule runda je kolerio gethii nyumba ndio nimenyile na nigethii lea wacha ujinga mwana nilikwambia Nairobi nikutafuta kazi unakalisha tu matako kwa nyumba mpaka asubuhi lea enda wasichana wa kazi nasikia wana card credit kimbia haraka sana wamuira kugura credit golio lea fanya hivi kimbia kwa nyumba chukua document mali kwa ofisi yangu hapo chini ya meza peleka Kimathi House town ngamulia Kimathi House ni wapi wacha ujinga mwana saitani nilisaliwa kama nyajua Nairobi enda utajua utatoraga Kimathi House iko wapi Nyayo House iko wapi Sport House iko wapi ugo niko ndatoraga jikaleta gero uko wapi nyombade wacha uchinga bwana nilikwambia nyumba Nairobi unafanya nini kwa nyumba nani atakuwa unakalisha matako kwa nyumba unafanya nini koroga ugali ya watu 7 mashemeji wametoka nyumbani kakoroga ngima wanakula na nini lea wacha maswali ya kichenzi koroga hiyo boga ya jana saga umokimaneti saga watakongesha kidogo na masiwa mara ndaruga ngima njitaga mbere andu akaje kuja hapa muchinga weini ugali ama ni muchele tondu ngima ni ndondo twage twara na mugithi twamutwara na mugithi riu kuma hau ndamwenda muno ndanjia guthia thimu-ini yake kurora maundu riu hau niho riu ngwanjia kuhurwo ta ngui kuguthwo mbara njega tondu ni thia thimu-ini yake kumicokora na ndio riu ni ndikimwendire na menye riu ena thimu we no riu haha ri ni ndacenjia raini yakwa tondu ndona ni mundu mukari muno ndikanorio ndikanahuru ni mabesti kugundera my sister kana baka utakuhurira nako ri ndukanahe mundu namba yakwa ono mono we muri huragira nako ko ni ndefire na thimu igigira metha-ini ngenjie gucokoraga thimu yake ngamicokora ngona ni mahe muhiki marire nake ngona tu message sweet atike ngianjia funjo riu ngwanjia kuhurwo ndio mugeni ni kuhurwo mbara njeke ta uthi kou ni kuhurwo biu uriko ndondoragio riu ndona message ri ndatigaga message iyo hau koguo giuka riri ngia guthite bafu ri okakanjuri kwa na simu yangu kambiria guikia kanua yani unanibepaka hivyo sijui ulifanya niache kazi mali rura ndakora githori gikuigua ge Kenya mbokeri keuma haria to rura nake aranjariria ngakora ngimwira ati unanibepaka ujinga hata mimi mali nilikuwa nafanya kazi ukanitoa ukuje unifanyie becha madharau ngagothwo ruhi uguo ngorio lea na kulisa hivi ulikuja hapa nikakuchukua chusi kama umeparara kama mchinga na mtoto mwenye kunao tatu nyamba na wewe ugitanjira mwana nyambirwo ko to niguo ndarumagwo mtoto wako tu kunyamba na wewe huyu mtoto na umekuja hapa chusi kama umeparara lea ukamea mata kuangalia vile unaka sasa unaniambia nini gahorwo no gakira gahorwo tabori ko umenye ndina thina ni ndaumire haria mukawa ai hate poverty arata wokira kiroko gakoma thina tha mugwanja gakoma thu ugakoma thina oitha karanja thina ni tumaga andu maturire thina muingi muno andu matura na mahuthirwo uru eni tondu urahurira uthimo kogo ena kimundu muragire ndugu wena kimundu no urahurira thimu naigua gwate haru wa gwita baby ndinaigua serious ndagota mundu halo guo riu ri nyamboke witu ni ambia kugio ndagia kugio ni mugithi twagia na ndaga thayo na gutiri undu ungi ngeyumiriria lea uko wapi mujinga we harakisha ndi ndahurago tamburi riu hindi ngucoka riu ke nguhie rugano ru na ihenya ngathia laptop-ini yake ngakora mbica tuge ne muhiki menake muikamba na ikara Mombatha na chance icio ndona ni nyingi cia kuhika na ni ndina mwana koguo mugithi mendo ya mundu na mwana no ndehota ni njira atiriri hari mwega mwena umwe njiraga ria kila asubuhi kifanya hesabu natumia sister yako 300 o muthenya 300 tumeirwo ni murahirwo nyumba na mukiro indi njega eti mbeca njega koguo ithabu riake riothe ngoyaga 3 tu no ndiaiga kindu kingi ona ndururu riu twagitura uko wapi ebu kimbia Kimathi House peleka document third floor room number 14 kimbia huko tafuta mtu anaitwa Momanyi ni wa Kisimu ongeresha mwambie umetumwa na mtu fulani uguo niguo ngucoka riu njigwe githini kenjia kunyingira arakora ndwira-ini kama futo the twatura na githogothogo na thogothogo ngigua no nguthi gacoka na ndirathi ngugi na ndira thina tahana menya ndora no irio tuheagwo na tukahirwo kanyumba koguo thina ni watumire ndurire ku ngugiongerera maguru makwa
apart from guku ndiraguthirwo ndiragwita accident ri guku ndingiagaire maingi nire mata cia hindi ya Jesu no wega ri ndi mundu irema no tinga akigiria ngigurwo ici turona tu ata ici burona na kuga hena ingi era bandu kubigite maundu ra maguuritio ni maitu ra mutipata guuritio ti maitu ai ndu wega utherie mundu na kagiru buikio ringe hota gwikoro ri andu ngithie namba tuhuruke handu ngore ana muici ahuritwo ndire no nanja ule ali mundurume twatwara ni ndaigua ruma ica ni marituhire guku muthenya umwe ri ngiona ngihurira mutumia ndahurira mutumia ngimura atiriri na gikuyu kandi no gikorwo ni ra divertete thimu yakwa koguo thimu yakwa cio thairi ingira hariwe ngihurira mutumia mangai wa komborete mutumia ucio ndigucia niwe wekire uguo ngimuhurira ngimwira ni ndauma ni ndanoga guku uyu mutu amenichokesha tabia ciake ni ndaigua ni cia nginya muico tugio nake ndiramenya koguo thimu yothe athikiriria na rekondi acoka thioria mundu uyu akugaga atia na atia to gikuki mundu arakinyita ni ndonire mundu themwe nyumba ingira ndetirwo swite atepu kuja ngigua ndaithiru muku ni muruta kunywa chai hapana staki chai kapa ngigua tikwega rea nakulisa hivi kuna mtu na riu ndakuhiria rugano ru tondu ndoka ngikuhega step by step rugano rwake ni rukuraiha muno kuria twatwaranite rea kuna mtu yote umepigia simu ukamwambia umechoka na maisha yangu nataka kutoka kwangu ngemwira kuna nakulisa mara ya pili rea kuna mtu yote umemwambia mimi ni mjinga na mimi ni saitani mimi nasunguka na wanawake umechoka na mimi hakuna ka hapa ajikiri ugo kindu tirathimo yake kija huyo nani ameongea ngigwa ndareketi oro na ngigwa nini karaja ndo ile thimu ngimihorithia thi oiro yo wage akijayaga kimami ntoka kinini leo itasuia leo nikue yani leo unachukua simu yangu na nigongeshea chini ndahorirwo bara ngihorithia thimu yo rege tokirwa bara yari nene muno ha ndiagete ndigiciga nona ha ndaikiire sturuka ndamenyiteire iguru tukirwa bara yari nene muno na mugithia ngekahurire ndareka gothie githigiteka mundu athi akuhingagira nyumba nigetha agutaije tukirwa ari bara yari ya kuhurana kiroko ri ngiuga ni ngothi ngiuga riu akijokia thibitari agicoka akijesta kijinga leo unajua nakupenda naomba unisamee tukienda hospitali ambia daktari ni tulipigwa na wakora tutaanza mambo ya treatment na P3 na nini na leo tuachani na wewe na leo mkigu ngero umetumia mtoto chakula leo gacokio na mucii ndio kwa matano hebu pigia mtoto yako ni msalamie nisikie wako aje na sister yako ngome irio haha twithie thibitari akira akeraga daktari ni mikora atuhura akaga guthufua robu wa muiro kuimbuka ri agutwara Mombatha raha kana agutwara githia guceria kana aguceragia kuria guceragia ni mundu agucagiriria mundu ugu twatora na dora ndario ni thina ni muriko ndakorwo ikoro kumaga thina ndacoka ndandora mirigo ndaigua ndikwenda kumwenda ringi na ndora indo ciakwa na ndiri kindu ndakuaga gwake tiga nguo guti kindu ingiakuire guku ndona no anjurage na rĩu ndiri na tama umenyega ranja guti kindu ndiigagira ona kitiga mbeca ici aheaga tondu njikithagio mathabu rĩu ha koguo ndenda umenya ni muhiki wake na arakarora akona augaga ati mimi sijaajiri msichana kama wewe mwenye jaiguza kitu ya mtu leo anafurahiaga kazi yako sana wewe ni mtu unaweza chunga mali ya mtu mpaka wakati Mungu atakupea yako ngaiwa ni njira ciugo njega ndakora ndathire ndora ri ni ndora ri thiko ithano thina thimu yako arubayo mongina ngai uri tatora ate leo unafanya nini tatora mahali kwa shida leo na kutoa kwa shida unajirudisha kwa matope kama nguruwe wewe ni mchinga wa wapi uko wapi mami ama nilikuwa nataka unifumie 3,000 ya nini kuchia 10,000 mami usote mashita yako ngatengera kaja unaona mahali tulikuwa nilikuonyesha mahali Nairobi West hapa kwa kona hali tumekaa tu hau enda utulie hapo ndathie ngamweterera oka kahagi umekura ni akujirite ndi kama yadirite akajira mami ndagendumeire mbeca thimu-ini nigetha athii athia kahagire ya mashida nini na kusumbua lea hebu twende tuone huyo mtoto sai twathie tuona mwana wakwa ndandora na kiki twamuteithia ri gacoka ugacoka gwake ni ne thina ni ndacoka riu nguhwe hiyo horo uyu ri no igwa riu ni riu no magongona matukagira riu buru na guku magongona maithitwa mekagira Grand Regency Intercontinental News Channel to magongona ma national road safety man nene no maudu ma fara na tweko ni ajikaga introduction yakagwa I would like to introduce my first lady she's very important to me but not to you Lea ukira ukiwivu andu gokira gawivu andu ugu ndakora kwa he mundurume okuga hai mutumia wangania angenerere uguo yo ni bara hwaini riu muthenya umwe ri ni twathire event News Channel twiko Grand Regency ni kuo twari he muhiki ndaturaga nyonaga thimu-ini yake ya mundu uyu
ndatora nyonaga muhiki bica-inĩ na nĩ ndonaga no menye rĩu menye ndio namba thimũ yake rĩ ndio ndaendi cia mũndũ hũragĩrwo mũno muhiki wĩtagwo fulani ndikũkĩmũgweta haha koguo nĩ njoya namba ĩno nani ngacokerio ngamũria we nani akanjarainde muhiki wa ũyũ na ngacoka ngona bica yake haha na he ũndũ andĩkaga computer-inĩ bica na rĩtwa rĩũrĩa koguo ndeka nĩ ndari na password nĩ ndonaga ũyũ nĩ ng'ania niĩ mũthenya ũmwe tu event rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ twathama nyũmba ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ na ngoma to nyũmba ĩrĩa nĩ atiga kũmĩrĩha nĩ twanjia kũgiana na nyũmba ĩrĩa atuĩka no itahwo nginya indo citũ twathiĩ Rũngai koguo ha ndĩrora rĩ nĩ njata cioni maisha yaku kana wewe tena wacha nikamie Rũngai ndacoka rĩ rĩu koguo Rũngai na twĩ event umenya Karanja twatũra kũra gũcoka gũthiĩ ha tũtikiuga nĩ twatũrire nake nĩ ndigũnda kũra thĩna nĩ mũru to nĩguo anjokagia kũrĩa mũthenya ũmwe twĩ event-inĩ tũkĩenda kũrĩa irio rĩ niĩ ndonire mũhiki raini-inĩ ya irio mũhiki ũrĩa ndũraga njĩkaga atĩa tata nĩkĩ morania na iratũ kaĩ ndutu cia gwĩkũrĩra gũkũ magongona-inĩ ici nĩ ya hinya kaĩ ndutu cia mũrĩte nginya magũrũ atĩa konyorete mwana ũyũ ndũrenda kũra ndwara na no arĩ mũkonyore mwana ũyũ arĩ mũkonyore nĩ ndutu ndakwĩra Ngai nĩ mwega atĩ karatu kau gatiraikia nake akarutire ũguo kũgĩa thayũ mwana ũyũ nĩ akamũrire kaĩ ciagĩtinangĩtie ciara kaĩ ndutu karĩ kĩndũ kĩega Karanja ici ndwarĩtie hĩndĩ irakũrire tata no arĩ ndwara ciothe nĩ ciathiĩte tarũ haĩ rwara hatirĩ Ngai ũkarũkũria rũrũ kũrĩa kahika no gakuo rũgakũrĩra ndona ici nĩ arahika ũrahikio nũ nginya wakinyĩte gĩteu ona ũrĩa ũrĩ na kiugo kĩu ũrahikio nũ Wairimũ ũcorere Karitũ na nĩguo Karitũ nĩkwenda Karitũ nĩkwenda yatiga bangi akatiga bangi tũgũkorwo na mathĩna ndũkwenda ũcio ndĩkĩũra ndora wetherwo mũtumia wetherwo mũthuri Karanja ici ndĩ twahũraga ũguo tũgũ Karanja ugithete Karanja ngũgĩ wa Karanja ngũgĩ Karanja twathiĩte nginya kũngĩ ngũgĩ rũgano rwa mũgĩthii rĩu rĩ mũgĩthii waku rĩ nĩwona mũhiki kũrĩa nĩwona mũhiki kũrĩa na mũhiki ũcio rĩ nĩ ndũra ndĩmuonaga ndaga thayũ ndathiĩ ndamũheherera hau raini-inĩ ya irio sasa mimi naitwa Lea ningetaka ukimaliza kula chakula tuonane akija Lea nakujua arĩkia kũrĩa irio rĩ rĩu metha-inĩ ĩrĩa akĩrĩra harĩa rĩ ndona mũgĩthii okanjĩra atĩ enjoy your meal na agathi herĩa akamwĩra enjoy your meal no mũgĩthii ndamenya twaranĩirie na mũhiki ũyũ mũhiki ndĩmũrĩe twarĩkia tũcemanie kĩoro twaranĩrie ngiona nĩ ikarire mũno ngathi ngamũheherera na ngoja situpatane huko tuongee kidogo agĩũka kĩoro ngĩmũitaitĩkĩra ndũraga na kandeno we na bebe akĩnjana ndũraga nake na tiĩrĩ tuoyana nĩ ngũiguaga Lea ngĩmũrĩ rĩu kwenda atĩa ngĩmũra atĩrĩ he ũndũ ndeciria ndũkanacona na mũikamba ngũgĩ no agagũteng'ũra ngĩmũhe ũndũ ndeciria tũcemanie kwa mũgĩthii ũyũ niĩ nĩkuo ngũthi ndare kĩroko thaa 2 ũgoka kũu tũbangane tũmũikarie thĩ ndũra hikimeranaga tũcemanie kwa ngũgĩ tũmenyendete ũrimũ wĩho tutiramenya atĩ wĩigua hau ũrimũ ũcio rĩu ndũngĩwenda ona ndagĩka ona ĩmwe aiki tũkorwo tũrĩa kĩgu mũno atĩ tũkena ũrimũ ũyũ twenda kũmenya gũcaidi nao no kweherera gĩũthi rĩu nĩguo rĩu mũhiki ngĩkĩmwĩra atĩ tũgacemania Rũngai kĩroko kĩnja nĩ sawa maĩ na mwarĩ wa nyina maumĩte Mburu tondũ moka maikaraga kwa mũciari wake mũndũrũme ũyũ wakwa akĩmaumagaria na ngari no mũndũrũme ndamenya nĩ menyire mũhiki ekũ amaumagaria nĩ aikarire mũno mũhiki ndeng'ũra na mwĩra ũhoro wothe ũrĩa ndamwĩrĩra kĩoro acokire akĩnjũria na kuuliza unaenda tatora ama unaenda kwangu ngĩmwĩra tunaenda kwako Rũngai ingisha mataka hapo nyuma kwa gari hata usikae mbele ngĩmenya nĩ gwathuka he mũndũ kana he ũndũ amenya twathiathia tũkinyĩte Bomas akiuma kĩhũranga thimũ akĩnegena ngũcia nĩona nĩ akũruci ũrĩa tondũ ndamwĩra manyingĩ mũno twakinya nyũmba ningĩ akĩaria na thimũ mũno ndahũrithagio bampu kuku no ngĩcensi ũrĩa nĩaugire rĩu nĩ twaingĩra nyũmba na twakoma no rĩu twabangana kĩroko ndanjia kũmwĩra umefika wapi akanja Lea nakuja mũhiki nĩ tũratũmanĩra message nĩ kũhenia arahenia tuge nĩ augire maũndũ mothe mũndũrũme ũcio athire ũguo agĩcoka ngĩũka ikarĩra hau gĩtĩ akanja Lea nikuulize nini nikusumbua unakuwa na kicha unakuwa wa simu ama nini usumbua wa Kikuyu kaki mami ntũrĩa ni ũmũcanĩri kurunya ukĩoboteka buakora akĩaria gĩthii kĩao gĩothe aha akanja Lea sijui nini tena itasuia nikuwe leo na huyu mwanamke anaitwa nini unamuita kwa nyumba yangu afanye nini ni ndasonokire akajira ati ngeje kama nimeita nani leta hiyo simu yako agĩtua kũgucia ngĩmĩhũrithia thĩ ni ndakorithagia thimũ thĩ yage ũira niĩ kwa ĩno nĩyo ĩna ũira rĩ ametiringithagia thĩ ndakora kĩnjarete simu mweko ndamĩhũrithĩtie thĩ ngĩhũrwo bara yarĩ nene biũ ngĩrumagwo ngĩrwo kũmũrehaga mwĩkete unataka mnashika na mwanamke mwingine mnifanyie nini ngĩmwĩra rĩu niĩ ndamenyire maũndũ mothe na ngũmwĩtaga ndahũragwo rĩu horerete ngamwendie na ũru ngajia kũhorera ngũgĩ ngĩhũrwo bara ĩmwe nginya hangĩgwa haba ndeciragia mũnyiginyigi ũyũ nĩ watuĩka nĩ ũrĩa ndambũrirwo haro rĩu kuma hau ndoka ndahorera
ndate ndagitari ndora na maguru amen na amen wewe wate tindathimo muno to ariri ase ayo diji ase dikaboki wewe ndukaboeke an kamera-ini riu ri wahurwo bara ngude tumai ngude no igwende tucio ta irenda maundu eba imwe na kuo gathaka ni wiritwo ni mundu uguo ase to uri wa maundu kaimo itukuhura riu ri nguge riu ngenda gukwira ngiuka kuma kwa mundu uyu ri ndahotire kurana onake ndathire Uganda nikuo my sister akoragwo hana ta ndakira muhaka njurano na mundu uyu tondu ni ndora rimwe riega na ndora biu tondu ndiumanaga nake na ndio Uganda ndire mutwe mwega ndacamania nake Busia bado rita rimwe ona ndumeire fya kija twamanie Busia ngiuka ngitaka mucamanio ngiuka njehereire riu nginya muthe ndie ndakumenyera huya riera riku na ndie ndamona ndie ndakumuigua ni njigua mundu auga omuguci ndi ngorira njira ino ndienda kuigua nyamu icio hakuhi na riu rugano muthuri reke tukinyie hau tungioka ndire hutahutetie ruri muno ri ona mewani ino njikira ni good dana guthu na ni wadutire ngari igwitire ndoni accident ino the experience njega ya 10 years ya gutwarithia ngari eragwo wacha uchinga kanyanga mafuta bwana uko sawa ria kanyanga mafuta koleni yako wacha gamora kuna honi nasikia roli wacha na huyo anakuona tuendelea uko sawa kanyanga mafuta karatalia leni yako ucio ni wafundithirie ngari Mombasa road na ale manyu ni watu mimi kamenya na Nairobi tondero atre enda Kimathi House 4th floor room number 14 uliza mama uko peleka document ria chukua hiyo pesa peleka banki fulani ria chukua checkbook fanya hivi ucio ni watu kile gakoro gicano kile Nairobi une tuorano ndathi kwa my sister gukugwetagwo Uganda ndaikaraga Uganda ndacoka Uganda riu ndacoka Kenya Uganda gutire na umithio tondu gigoka Kenya mami akinya ndokiwa ndirona uria mureka ku ukai ndirona umithio riu coka ina guku wambe menya riu ha ndaikara Uganda ri mwana wakwa riu ndatiga mucii no ndatigira mami riu tondu gatagataine gaka tora ndirona mugithire no waga mbeca maundu ndigiteire ndathi Uganda my sister nake riu ni ehera ni gwathi guthite ora gwathire riu ndoka ndauma Uganda ri ndoka ndacokia mwana wakwa ndaikara nake Nairobi tukira nake ndamwethera thukuru riu wega kihida kide Uganda le mwana ni athomera Subukia twamutwara boarding koguo yako ni mami hindi ria hinga ndoka ndahuruka gaguku ngaigua ni ndaturaga ndoma Uganda ndoka ndahonoka ndacoka kamuka wa guku gwetagwo la Park Road ndeo Park Road ri he murata witu wokaga hau akua twathi mathiko toya mamundu ma faro oguo kao kere ke muici ndirikanaga tuna makega na mbeca tukaira ni nyanya mendagia koguo muhoraga ngari ciene maguru oragirwo ngikuyu twathi kumuthika ndaiguire muhunjia uga atiriri andu mamenyora maguikara riu mundu angiuria marathoma nao kanitha ri hatire muhunjia wake ko hatire we utari kanitha wicirie muno ngigwa tari ni ahunjirie kihunjio kiu ndathire ngetha kanitha ngimoria mugatho kwanyu muthomagira ku ni ku ndajoineire akorino ni ukuha kiremba ndikuha kiremba na ndakioha no ni wega ngwire kuma hari akorino ndimendete kuma tene to ni ndereirwo Anglikani kanitha kara kahuragwo ndaramani hitugo kogosa jaja iso kahuragwo du riu ha ni mbari ni ndaigua korino marahura ri ngari yaro no indioka ngari yaro no indioka ndeire tuaro ngigua kiundu kire kiracamba kuria wega ukigua ni kaundu kega ndareirwo ri ndireigua gwe sawa koguo menye kindu giakwa ni na korino twarutanitie gicagi na ndoya itambaya cia metha ngeyohanga mutwe riu kuma hau ri ndoka ndoria korino mathoma ku ndathoma kwa Osandi ndanje kuinaga nyimbo ndanje kuinaga muhunjia kinjira no honoke ngimwende honoka umuthi ndahonoka gwa korino twatwarana nao ndaikara muno na korino nikionaga riu ngihana ta ngoina uria tondu riu ndimendete ni ndara maikihuru njigua goosebump riu ndoka hana ate kuma hau riu ri ndekora wini-ini kwikora wini-ini ri kigoco giakwa kia mbere ni ndekeirwo ni aini ngia na tufeca twakoina nyimbo cia mbere muturire woka cenjetie na ndekora industry-ini ya wini kuma tukinyitie wona gwire ate riu ri maima hau riu ndatengeria ndeto cio muno tondu hau hakiri ona challenges kwona challenges na gutiga maundu maritu batunganaga riu korwo thini wa inda riu ni gucoka riu album yakwa ya mbere haria ndaheo tufeca ri ndakina album ya mbere riu uyu nake wa irimo mwatungana uyu nake ari okuria gicagia riagirwo ni mathina take ona ndio Rwanda ndora ndi kwa mugithi-ini ndimuonaga no ndire na hinya wa guteithia mwana uriku uyu riu ahanire kindu kiuru thithi riu ndatagwo wairimo agakayuka mukira uria riu ahanire ri atwikire wa guikaraga handu ngeti-ini ngigia kindu kuria kwina mathiko kuria kwina mathiko kwina uhiki kwina uthoni uramenya atindaga akiurura kuu itura-ini na gukinengerwo kanyamu haria ngeti-ini he handu kang'ori na gakumi na ndanangaga mbeca ciakeguraga thabuni kana ugakora kiugo tuguta twa kwihaka riu niho ndacoka ndakira ndona wirimu riu ni akuninwo ni makuninwo hindi ni urathie gicagi ndo ndirainũka riu ndecawa riu thaa ici ndi wini-ini
na riu ndikiire gakari maundu na mari ndikire na Ngai nĩ okire no kana ndio kare kamwe na ndigucoka ukahika ringi ndatura mugithi mutinagia nake mwana ndikugiona kaba guitani ni kwenda utendaga riu hau nĩ areugaga ingigaciara mwana ndamuhihinya ritho rĩrĩ riumĩre gutu Ngai ndingĩthire ngũgĩrugwo rĩu tondũ ndĩrũheanaga thaa ici ngaigua ruo rĩ ani ngĩona mwana ũcio ngaigua ũru ngĩigua ata gũthiĩ gũcenjio thakame rutwo rĩu kana kau kangĩtagwo possible ate chakiri ni mtoto wa nyamboke anaitwa possible ndiendire kwale ona ngucia haho Ngai ni arega ndirorera ri ngũgĩra ri Ngai agateithia ngucia amenya mathani amenya muthenya ũrĩa ũngĩgĩa kweheria ni ngĩtũrĩire thĩna tondũ kĩgũrũgano gĩkĩ ngĩkeria nĩ kĩnduraga rĩ rĩu ngĩonaga kana kau no rĩu nake ndĩngĩtũraga ugaga mwana wa gĩthinda thiagwo nake no tũngĩtũra na ngucanio nginya mũthĩ na mwana ũcio wao yes rĩu rĩ Wairimũ nake ndũramũra kũrĩa gĩcagi Wairimũ ndona ndutu nĩ ikũmũraga cia mũrĩa aruta mahĩndĩ ahenja athira rĩu athiaga kahora acemete nderirwo acemete rĩu wathiaga ndaigua tha cia Wairimũ ngainũkaga ngera mami mwana ũyũ ena mathĩna hau nĩho karangũ wa mũrani ngũmũgweta agakorwo nĩ anjĩrĩria gwĩkwakĩra andũ na njĩrĩria gũkorwo nĩ platform ĩno yake ya charity ndamwĩra mũi tũtiakĩrĩ aya rĩu kaba kwaria wa mwega kaba kwaria ũhoro wa ma netĩkĩra na twagwo kwa Wairimũ na twamakĩire nyũmba thaka mũno hĩndĩ Wairimũ arĩ kwa gĩcagi Wairimũ kwao ndaumĩte kũu no Wairimũ na thithi ũrĩa ũtarĩ wona na tũkĩhetha ndawa ya ndutu ucihe mũndũ wameheanie na kĩbũyũ na twarinda ũyũ na ndutu cia konoka cia nogoka wega na tũraria ũhoro wa 2021 yes nĩ ho rĩu wanogokera wega matutu makonoka thutha wa wiki ĩmwe marĩ maitĩku na rĩu kuma hau rĩ nĩ niĩ ngũcoka ndĩcirie kairĩtu kau nĩ gathakarĩra gĩcagi na mami anjĩra mwarĩ guo mami nĩ mwarĩkia kũmwakĩra nĩ twamakĩra na ũhoro wa thĩna na twarĩkia nĩ mwahingũrire nyũmba ĩyo na nyũmba twamĩhingũra ona mũndũ mothe me mĩtambo-inĩ na kana kairĩtu kanjia gũthakara na geca na Wairimũ nĩ appreciate-aga mũno niĩ ndona kana nĩ gathakara na ũmenye rĩu bado uririkane harĩa rĩ gatikagĩrwo advantage bado nĩ wega ũmenye ũguo seriously ũrathaka na andũ agwitũ wacanga thubukia no na he kang'ori tũmahuti-inĩ gũthongwo nĩkĩona nĩ athũire andũ aya mũno tondũ ũngĩkorwo ciĩko ingĩ rĩ taguo ndakwĩra kũrĩa ndanagera rĩ ndegeragĩra ndetwaraga ndĩyendeire na nĩ ndakenagĩra ũndũ ũrĩa ndathi gwĩka atĩ rĩu ũmenye ũyũ rĩ nĩ akora gĩko-inĩ kĩrĩa ndarakenio nĩ ũndũ ũrĩa na nĩ advantage atĩkĩrwo nĩ ũndũ wa kang'ori karĩkũ no enda kũigua mũndũ ũcio handũ rĩngĩ nĩkĩo atĩ ndakũmaigua nĩ atũrĩa Ngai nĩ mwega ndagĩire kana no Ngai ta maka Ngai nĩ mwega no rĩu ũko kwĩ mũndũ ũgakuona thiri ta icio nĩ ũyũ ndoĩ nĩ tũĩ nĩ akanaga biũ ndoĩ nĩ tũĩ Wairimũ nĩ ndĩramata atacererekaga mũno ũndũ ũcio nĩ onake ũndũ ũcio nĩ mũcirithagia na arĩa mamwĩkire ũguo reke ndĩmwĩre hitici amaka ũndũ wĩna ndutu na wĩna ruo ngũgĩ ucoke kakamu na nĩ aingĩ gwitũ nĩ tũmoĩ kaga ũru mũno nĩ acanga kũu rĩu nake rĩu tũtingĩakĩmenya ũyũ hatiarĩ atĩ nĩ rĩ na ndakiugaga tũtingĩakĩrĩ nĩ rĩ nake ndaraira gwĩka atĩa ndaraciaria ũguo nĩ andũ arĩa ũkireki mena kĩguoya na ndutu nake mũirĩtu wakwa rĩ nĩ ndona nĩ enjia gũthakara niĩ ndona nĩ enjia gũthakara ũririkane ndĩna mwana wĩna mathĩna ndĩ tha cia mwana ũrĩkũ na niĩ ndũgũ yakwa na Wairimũ na njugire ndaugĩra haha rĩngĩ kana nja gũkũ gakungũria gũkũ tũtiroka kũrĩra ona thicũ nyingĩ tũkuĩte ngacibũ nĩ marĩa twanagerera gũkũ tũroka gũkena no tũtirakĩinamirie mwaka ũngĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai koguo ndũrana ruo rwa mwana ũyũ rĩu kuma hau ndakiuga mwana nĩ oke Nairobi nderie more wa nyina ndehera Wairimũ ndehera Wairimũ ti mwaka ũrĩa ũrathirire ti ũyũ ti mwaka ũyũ ndatũma more wa nyina ndamwĩra ndehera Wairimũ hĩndĩ ĩyo Wairimũ nĩ enjia gũthakara rĩu nĩ enjia ũmenye ndutu rĩ nĩ cinyuaga mũndũ thakame ndũrahũna nda na nĩ ũraurĩrwo na mathĩna kairĩtu gathakara na gaita guoya rĩu ndagetia Nairobi mbere ĩyo Wairimũ atanarehwo nĩ more wa nyina rĩ Wamũra nĩ akorwo na gĩthomo gĩa kũlaunch ũndũ wake foundation yake ndona nĩteithia yarĩ Rũirũ yarĩ sinagogi anjĩra ndehera ndehera Wairimũ niĩ ndagĩra Wairimũ rĩu gĩcagi rĩu nyita Wairimũ gũka Nairobi rĩa mbere ngũgĩ akĩrorera ũguo Ngai makari manene Ngai manyũmba wacera ũi Ngai mwathani ũi nĩ gĩkari atarĩ aumia mwĩrĩ haonja gũka Nairobi ndamũkua atindaga ũguo akerorera akahũgũka ndamũrehe nyũmba yakwa kaha West na nditũhĩra Ngai wanditũhĩra tata Ngai ũrĩa wangire ndangire reke ngwĩre Wairimũ rĩ
nguhetha Wairimu ndari athikioroke Wairimu aingirire gwakwa kenjure wacera ke akioroke irima nie kindikotana na giki umenye ndari ikarira giki ndoi kufurashi ndoi gwithamba na shower ndarera sausage ndoi meloni gutiri ndoi wa Nairobi utatuma idinyo na gutiri undu ungi no ririkane bandurira ndari na riega riu nyumba ino yakwa ni ndetekera guikara uguo na twacoka ndamutwara kuria na njonora muno ekanga mitugo uguo riu kuria ni igongona ni muthenya wa mbere yakera ndirikana ambire gikare gikarirwo ni matini wa janete gikarira matini gikara yakora ni ikarira agithamira he muigai agithama agithii hecege nikio renda ndenda kuina ngono tuguku kengia muno ndaigua mugunye kija rea wiko ndukaheri wirimu wa mbere atuta riu hanire tahitanire guku igongona rere ikikinya thaa 10 ndamunie na mairio githani kigimania ndio kora irio icio cio kihuthira kanya wega mwana tukiinuka igongona riu riari kakiri ciake kimurero ni kuinuka riu kuma tukore kundu mweri twendi gukwa kingia atwara barikoni ugaga woire ngaidokire kugira kigukuri wacera windo nyinukie akingia muno itogenete na ya uyu magienaga nake niki araigwo guthii tondu igongona ni rithirire na ndamenyerete Nairobi na ndoi kioro giki kia irima na kure ni orurangaga na ni arorura na uko no TV na ndoi uguo na kioro kirafurash uguo thiku cia mbere igire ni atuire kanyamu kau ndori korogekaga uguo andu karaga bio ka ni ndacoka kumuitira mai athie kioro tondu riu ni tugienire rona ni mugufurash ni gatwikire ni twagiena muno gwithamba ri agithamba ndaika 30 akorira mai oi tondu turatheca gacawa gaite koririe ni gatuga kakaramutheca tukigia na ngana mwana ndikuthige riu ndamwira ino itagwo tissue ndige tissue ni cuguo ndakihota kumihuthira akirega na gugukwire nginya muthi alikata na jawa itumire kuhuthira kiri kukata na kutoka Nerigire kumihuthira na kirega riu kugure wa introduce riu mundu riu mwisha ma Nairobi ndika twathire Kasarani handu twathire ucamana muiritu ungi tugithie kwa kinjendehera Wairimu angeithie twathie mukawa na wendagio nguku na waru kiugire ndio ngedehera kamukibore eko kega nandi ndio tanaga chipo augira mukawa cirugirwo ni Irini witu ngiharwo ui ngai mwathani na menyewe heana guhoro araurekia kuurekia riu ngikira bara mangai Wairimu augire bu ndariona mundu aikira bara kuhiririo ni ngari akinyitira hakuhe ndute ngu akithanda mbu tugikira mwana ungi nduthie kinguhiriria riu Wairimu akona manyumba manayo kamenyerete agicoka gicagire ndamuinukire thigu kwa 25 kiroko to ni angire biu na ngiaga thayo riu after riu riri akire niguo reho ni mole wa nyina ndamwira murehe riu akirehwo ri umenye ndi nyumba ndi njunikite kuguru ni kumwitia ndamwitia tuikare na ndi na mwana wakwa guku kuguru rugano ruhana ati kuma uri ndaikara na Wairi after kuma kule mucii na rehirwo ni mole wa nyina ndamwitiria rekote areho kuma uri riu muko tumutwanite nake uguo wikete nake mindiri igana atia thaa ici ri ni turaguthire miaka iri wega uikara nake nyumba gwakwa ri twagutha iri na nuthoja kindi makao yathie mwe ne wega wake neririkanaga tokio mucini ndarika ni akuria nithimu ndarika yani tukugutha next year tukugutha 3 riu niki gya kugucirie kwenda guikana na Wairimu especially riu ri ndendo nyite tiriri haria ati he video ndoyaga cia Wairimu cia tene oka gwitu na thamu no ndamuguragira thabuni ndio raigua ri ona hindi ndio ikanaga kwa hana no ndiramukua na gakari gakwa ena matutu ena thina muno ndaigua tha ni kindu kia Wairimu kuiguana na Wairimu kuhana nigetha kiho kia mwana uyu tondu urikande na mwana wakwa ni anenehirio nake na no riu kindu kia Wairimu thiini wakwa body yakwa na Wairimu ndingigutariria niki no ngahari riu mwana ni tha cia mwana uria wakwa no guo ngoragwo tondu ni nditha muno na mwana wina gathina especially twana twa tuiritu ni ndu wa gutikirwa advantage riu wikete nake miaka iri riu na miaka iri na nuthu wega uikarania nyumba na we no mutikagira kila kitu gwikwa atia ni tugucoka tumu introduce pa direke njarie mahasara ruku na coke kuma hau oke muthenya mwe tukiruga cabaci oke na ngemura Wairimu yari kayo hago wega kunja kunjwa nikagio takataka-ini muthenya mokire nayo guo tukiruga cabaci riko mutihera mutigatatirwo ndwere tiogu kimura gutigwe kihuthikaga twagikara twa introduce iki kiriago giki gitagwo uko guikaragwo no ruginyo muthi nyamu yo ndakwera gwika atikiro ni amiregire na gikara na tugikara oguo na riu kuma hau ni gukibundithia muiritu wakwa uria gugikara na gugithera na nikampenda tu na thenya yako na ngimwandikira muiritu wa wira by the way ni muiritu itagwa ngiu muroraga and she's doing well look ire kaga karanja nginyo muthi uyu tumesumbuana gwakwa riu ndaugire ahiugagirie mai na birika tondu riu ri ti guikaikite niki ni tondu ari tu atuhurire no ni ndirehang'ie mundu wakwa ti guikaike no ni ndirehang'ie sawa ri aingire ethambe ihinda inene muno ngirora ngaigua thitima kagamba churuchuru haria tondu ni murigani
mũriganĩirwo nĩ aikara kũu ithaa ate na nĩ thitima mũrahũthĩra rĩu njugaga kabirika kahiũhiũ no korwo nĩ tũtũ tumenye nĩ tuo twathimirwo na bado ne kũrĩa rĩ no ume njaga ũguo tarĩ nĩkĩ nĩ tuikaraga thaa ciothe wewe ndotige na nĩ atũhũthĩkaga mũno nĩ maroho nĩ yaragĩria tũgianaga kuma hau rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ kũndũ ici but thank God mami Ngai akũrathime ngeithia nĩ atigĩte tũmĩtugo tuohoyo na nĩ ndũĩte na roho ũcio mũno karanja kũrwana na icio ngĩrĩ kwĩrwo nĩ kĩ ũranena ũrĩa nĩ ngĩbangire wĩra ngĩna kweherania na roho ũrĩa mũno ngĩaria kũhoria na roho ũrĩa mũno tondũ nyonaga karanja rĩu gathakarire rĩ roho harĩa ũrikana harĩa hake ng'ori no haka ate na ici itunda rĩrĩ hana ũguo hau to kwĩrwo atĩ na ngoma irĩ okuo no ikũra advantage rĩu ngĩmwĩra gũkahoya mũndũ tũtangĩthiĩ he mũndũ ũguo ngaraja auge atĩ irimũ kaigana ina ndakũhe mbere arĩa akiona no ti atete nĩ ũrahe rĩu nĩ ngĩranĩte na horo ũcio mũno ngageria kũmũcokia raini andũ aingĩ manaria nĩ atware thukuru ta ũrĩa wake atwaraga thukuru irimũ na mũtwara kuo akanjugĩra mbu na video nĩ ngũkuonia akauga mbu wacera wanjĩka atereke njikare gwaku nyandĩkage na mbairũ gũtirĩ ũndũ endaga gwĩka ndathambagia indo ndarugaga ndehũraga nguo ndarĩ ũndũ ekaga no thimũ tati na wifi yathira akinya he ngũgĩ ndũrĩhĩre wacera wifi na kũrĩa gũtikĩrĩ wifi ũguo nĩ gũtikaraga nake rĩu we ndangĩthiĩ thukuru ũyũ nĩ aregire gũthoma mũrimũ ndangĩthoma augire thukuru nĩ saa augire atĩ nĩ arũire tie kuoya moko igũrũ mami augire atĩrĩrĩ tondũ nĩ atigire arũa thukuru rĩ ndangĩhũra ndangĩenda ndendete thukuru in short rĩ nĩ mũrĩzi biũ no wende gũthiĩ thukuru amĩthũire takĩ no wende thukuru anaichukia wewe wenda gũikara oro ũguo rĩu ndikũrĩa kaumĩrĩra Ngai ũngĩenda wĩra ũrĩkũ wendaga kũruta wĩra ũrĩkũ wa irimũ tondũ menye ũyũ gũkĩra ũrĩkũ ngũgĩ gũkĩra gwetha ka breakfast rĩngĩ kũrĩa ranji na thimũ nguo yake nĩ ekũhũra nĩ ahũra nguo ciake rĩu rĩ ndatirĩ bata hũra to kũnjitangĩra maĩ biro ningĩ ngakora rĩu ningĩ biro nĩ nenehire mũndũ kamũra akamenyereri na mbondo ithatũ agĩkorwo kau nĩ ndo ithatũ gathikĩoro nĩkĩ ndathi gũthuguma ũgathikĩra ũkaigua ndanathuguma na nĩ aburaci maĩ mau ndaitanga tũthiaga twĩyũmĩtie nĩ tũtwaranĩte o kagũgendo na nĩ maiguanĩte na Wanjirũ wakwa na by the way itanariganĩrwo rĩ andũ marigao rĩngĩ mwana wakwa araga gũikara gwakwa nĩkĩ mwana wakwa maita maingĩ ndikaraga nake tondũ nake mwana wakwa rĩ ti ta ũyũ ona atinde nyũmba starehe ndarĩ na thĩna na thambe ume mĩao ahũna akome Wanjirũ wakwa nĩ ciana iria active kuma thukuru nĩ weheragia ikombe cia cũrũ cia ciana gũkĩria ciana iria ciĩ toro rĩu nĩmenye rĩu mĩaka ĩrĩa ngũkwĩra gathomagĩra thubukia rĩ athomagĩra cukuru wa Gathoreki koguo nĩ marutagwo gũkũ magatwarwo kanitha ekĩo kanitha-inĩ athioe ciondo cia mũhothi abange nĩ arĩa nginya gĩathĩ nĩ athiĩte agathiĩ wega na kanitha-inĩ rĩu koguo mwana wakwa ndoĩ gũikara thĩ oro ũguo oĩ rĩrĩ ũririkane harĩa ndatũrire kũrĩa Uganda rĩ nĩ mena mami koguo arakwa bondini na mũciĩ gĩcagi rĩ okorwo gũtirĩ akamũrĩ iria rĩtikĩgĩragwo kwa neighbor agĩre iria korwo nĩ gũgũthĩagwo athiĩ gĩthĩi okĩrĩa hatahate arute tũmawĩra agĩthambagia indo ucoke ngumuonie nĩ gũikara nyũmba gwakwa starehe mũhĩtanagia completely arĩa marigagwo nĩkĩite mũtaranyona na Wanjirũ wakwa ũngĩmũcenjeria routine yake anahurithagia nginya TV gwakwa na kahurithania irio na ngiuga Wanjirũ na rũa athiĩte ũguo aranyitana steering njegegagio na atakwenda kwa cũcũ na tikĩ akinya kuu akue active na kazi zenye anapenda na nĩkuo rĩona rĩu rĩu thaa ici ekuo thaa ici ekuo rĩu ũyũ rĩu gũikara na mũtongoria ũyũ mũtongoria rĩ nĩ tawe wandĩkĩirwo mũndũ kũrĩa ona ti ũrĩa na mũtongoria nĩwe ũnumithĩtie ngarumwo nĩ Jesu ona njũri nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũreka kuona rĩrĩ nĩ tũreka kuona njĩkĩkanĩrio yaku ya mĩario gatagatĩ gaku na ithe wa mũraya nĩ atĩa gwathiĩte in brief rĩu rĩ ũhoro ũcio rĩ ngũnde tũmaĩ mwende tũciendaga kũmererio tũmaĩ eti wahũrĩte thimũ koguo agĩtwakĩra we kahũrĩra Aileen rĩu ndũkagejarie ũmenye gaka ngũrie ndagwĩka ũguo rĩ gaka na mburu rĩ ndĩciheane heana ũrĩ hahu ikũ ndĩkĩmenye ũguo Jesu Kristo ndero ndĩharwo ici ndige ndũka rĩu ndathecwo heana ndetĩkĩra karanja aya ndĩkũmenya njĩtagwo wacera wa Kĩmacu ndakũhoria nako rĩngĩ ũguo sawa hũrire thimũ njũke haya ũhoro ndikwaria mũno no ngũhutio hanini to niĩ ndĩ andũ arĩa ogĩ tendete maũndũ maingĩ ndiendete mbara in fact ona ngũcia ndũrĩ wanjiguo na mbara ingĩ tiga katu kau kahĩtũkire tũkire kũranio haha nĩ ndaikara na mwana na nĩ ngĩikaraga nake na nĩ ndĩkagĩra mwana kila kitu kuma kila kitu no rĩu we Karanja nĩ wende gũthondeka nĩ wĩikaraga na mwana hau na niĩ ndingĩetĩkĩrire bũrũri wothe ũgũtuĩkage waimũ nĩ wang'ania no nĩ niĩ njũĩ
venye na safa na venye na lala usiku mzima na venye nalia tukitafuta chakula na mto uno ndaumire njuge ni wega mumenye irie ndungataga na ni maundu mothe ni njikaga atia koguo hati ari bara na mwana ni arwarire ni akororire ni ekire atia na hari na thire ni getha ndaka ni handikire ni ndeherwo mwana ucio ndimutware thibitari angikorwo ni murwaru ndikuhothithio na nduru yona ni andu enyeni tondu ambauga ndeherwo koguo areherwo ndoĩ kũrĩa ikaraga acoka auga angikorwo ni murwaru agia doubt kana ni murwaru wacoka auga ndukuhothithia wa andu enyeni tondu nikuhoete andu mbeca kiu nikio kiandakaririe ngiuma ngeria magiwa ni njigara na mwana no horo gikara na muigana no kiuma na ngituke message ira ndahitukirie andu ngijigwa na baro gukiire ndauga aterere yari na rutha ici we no wikaraga na mwana uyu na we no utikaga bill ciake ciothe no ukorwo nacio kila kitu mwana wothe ndimwira rehe menyereri ciaku ciothe haha tugacirora ciothe ngate tukagura ingi na ndiri thina no ndu ucio na ngitikira na ndigukuhenia ndahonire ndarikia kuga uguo ndaugire nilipona and I'm very much okay ekagori oko ndiroka kurira uguo gwakujukire guthe engenda murore muri na karito na etagwo ate njuki mugitheka ndanathicwo kuita maithori ngakeke sai niko strong niko sawa ni hotete guthi na mbe na uturo kuhoiru ngugihinde yo gibara kiu ndakihurwo bara njeke ni andu Kenyans makuria ki ndamenyerete atirire kicabe ngutheki gutaumite gibara ndamenyerete gupost wa irimu comment ta ngiri imwe ri magana kenda ni njega rathimo ndaigua andu manyendete aya makwithirie muthuri bunda hau niho maranduire strong tha ici ini mawe aririe ngai ndegwa tafari abeda guvuri eke tamba ine boru mwetu ngai ni boru kuwendete wa irimu oy aririe keje ko kudake aririe ni kimamima kivule ruthi tukumhurira ndwinera kwaririe we ni boru kuwendete ngugi ndwara no thire hindi waku ngai ndũthiraga tacia ona thire hindi ciaku ngai ndũthiraga uguo inya rungi au kugere ndugutuma ndu waku nero koro koyete kuya athime na mwana nyina ni ari nyimbo njoki wanyu gagainite iriku ngai wakwa njoki wanyu inite riku njoki wanyu hejito nyimbo gagainite tondu tinie nduraga uguo riu ni wake ici ingi tondu ngaraguya neho uguo abatithia maritwa na ici ingi iriku ingi cia njoki ngainite riri nyina mugure ni ruthu inite taina ru nyina mugure wa mwana wa nyina no na ndui ni ruthu ateitha nyina mugure usiaga ruthu ni njoki usiagaike eswana wesa na nyina mugure niyo yangeni nyina angwaina turui nyina mugure ni nani na itadi kuya na ko genyo moe kuya negeta usi nero rudu ni kwenda round chiru arire ate wathie ki usi nirio thikuya amwire kanio ni wali ciura na ko genyo moe sana te eri sana rudu ndina hanyi kuya ni usi amwire kanio ni wali ciura na ko genyo moe riu bara basabiki make nikigia tukiri ndamenyerete riri ni ndakorwo na bara social media yari ya mbere no ni mututhuri ni ndakiuga irimu ni arwarire ndeithiai na riu hau nake uri andika akiria ngoma ciakwa na riu niho ndarakara tondu riri niki ngigituma ati uge ati ni ndeherwo iko ni murwaru ni ndeherwo kundu kuria koragwo urika ndina marakara haria ni mwanjorire kamera-ini ni waheo wira wa brand ambassador waku gutirio na nduru ndonire ndathama kuria ndaikaraga ndathi nyumba nene wa irimu age bedroom yake ndacoka ndaumira uguo ta ino wajita riu ndina marakara haria mwana ni arwarire no gukwetanagio wa irimu coka tuika cirembu gugatuika hihi niguo muturire ha na behind the scene tikwe ka inbox yakwa cihuraga ndune ya ndora meigaga ati nukura ndimwire nyumo ihura inbox yakwa mukienda uteithio ndimukinyie kuria mwenda mukinyio na nie ndiakinya ya ndora meigaga ati kwina ndu meigaga ati nginya ati weika na mwana nigetha thukome nake ni rwanaigua uguo gatogu reke njuke hau guothe ni ngukuhe horo riu ri ndamenyerete riri gupost ngona kiria message njega ngera twendetwo uguo riu riri kwagaruka niguo ndona riu gwathuka irumi mwena uyu na irumi mwena uyu koguo tokiri tuice kundu gutarumanagwo kuria kuri andu mamutetagira na kuri andu ningi na ni mandetagira koguo ni mwena uyu na mwena uyu hau niho ndoni riu andu mararumana ciumpereke uria tio mwana ndutwaraga uria ndatia nake wikaraga nake ni kuharora harire ni uteithagio kawenda na nyambe njugire haha kamera-ini ino indorete
he undu ngwenda gutheria ni muthuri ucio ndari ninga itheru na ndi ndahota kuga guri ngina ndarigana uri ngene kuga undu na ndehita na Ngai ure nyinagira ni Ngai ure nyinagira ndi Ngai no na Ngai ucio turahuya o no na Ngai ure wanyumbire no na Ngai ure tuciarite ucio niwe ndehita nake ni wega njuge muthuri ucio ndi ndari aninga itheru ria kiwendo na ni wega therie o ringi na ni ndacokera na ndehita na Ngai ure nyinagira Ngai ure nyinagira ndari itheru ati ndari aninga itheru ria kiwendo nigetha taru hau ni manumire ni wateo ko mwenda ndari aninga itheru tungi tugatukirwo na muthuri ucio kwa twana tukirirwo hau ni wega mamenye koguo bana cito ciari ciau tondu hanire tari ni matwarane kuria matwarana pana hau naho ndingienda kuga ati angata anjeri yake njeti angirega hajawai ni gomba ama niuliza lea umebeba nini na ni turi twatukirirwo maita maingi nginya na mugunyi nao ndire ndona ati kana nja yohoro kana ona gukuigirira guoko gusijai ona nayo sijai ucio akiri mundu wa gitio yes hau ni wega therie ndutigo ka hore mundu na mahiga ugia ngaki ni ndari anjuria nguite kina ndari aninga utiga nginya itheru ndari akuringa itheru ni wega njuge na ni njugaga o ringi na ndaugira o ringi hato ni gukinyira andu ingi toko ndana ni gukira andu ingi riu hau ngugere ri ndoire video ngimerekereria ukare kumenyekete bo bana cito ciothe ciere cio wenda ni ndoneire irumi ngaikirio irumi mwena igacoka mwena uyu na riu kira ndekire ni kukinyia message imwe njega na numu na ngirelax na wairimu na riu gutoragia atiriri ndarumagwo ni thukomaga na wairimu nguge ni hende ni YouTube yakwa irathire through thaici kaudire tumago indo he kaudire tumago gacoka kana gatho monetizerwo after hinda riu riothe ona ruboro rwakwa rukinyitio 1.3 million rwa kuturira riu ni hinde nyamu ciakwa ira monetizerwo Facebook no ngakirihaga mundu TikTok ire ya mundu tothire guthaka game wairimu thukumago nake ku riu ni hinde ndiranjirie kumwira toka kuria ndathi wira uma tukathie tukahure kibarua kamenye kuria mutu wethagwo aturaga tigagwo nyumba utaenda marakara ni andu athukumaga nake ni ndanathi live gorio how much do you earn na yeye kwa mwezi sasa ngari urani nini unapata sikoragwo ku na hau ndio ndarukiria ngiuga mundu teithagia wairimu oke na statement yaku gandagira wairimu kena na mwisho wa mweri na ria giki na giki challenge cia uikana wairimu ni iriku challenge cia uikana na mwana ureke ngwire wa mbere gwakwa gutikage irio tondu nae ndo akiona rwende na yes umenya ndina mobaru kwa mobaru ucio nake ona atokire kunina nikutoka unatoka ukumbuke kuna majani hata sukari inaisha na sasa hata mchele imebaki kidogo kilo moja kwa kote musere kilo tigarete tirio tiso zimebaki bili na kona kuisa zinaisha alafu mtu wa maziwa naye amereta akoheaga maundu pararande mura we thayo huhie na nira ni ndira hanga ugo niguo jigua ngai guthaguthirwo murango naomba stima imeisha utununulie hata ni wifi ni venye sikutaka kukwambia ilisha jana ilimota boeka riu njera kwa maundu paranoli kana wajiru wako eku egicagi koguo riu menye hanes ni hea irio na kuria nakuo kuheana kindu wega njiru ndagekete koguo riu challenge iria nguhuna cio nyumba ni ati ni ndiu wa mbere nginya gicogi giakwa kiana thiini uguo na gitua wacera nenda ko muhe attention ta mundu rume uria mundu maikara nyumba uguo akinya mutumia muhe attention uguo niguo ndaga ta huria ndona uria ruthu witu ta huria riri wacera tiri na timucari ucio ndu ngagutwaro wacera nyenjithie njuiri no hi wacera wi muthaka he gacai riu ndo muhe attention iyo riu ndimura horera ndienda ki ndikwenda ki musemuhahi niguo tikaraga riu nyumba ngamura riu ri gwakwa ru challenge cikoragwo kuo ino ndikage wanyita tukanjoria uguo me muthenya kurehe ngima gwakwa wendera we ngugi wa karanja ino ndikage na riu ko ni mai mau ri gwakwa ri ni marehagwo maingi tondu menye riu ko ni to uyu akigithamba moko tuhiorie mai mau ndekaga ko ni itanga mai maingi muno ni akiraga kioro ni kindathi guthuma na gutingigwe ni mafurashi riu ugucoka ugakora riu na kuhitana noyo muno tondu ningira ni njigwa ni mwana ko iguru gukagirwa mwiri tu gatire unaona venye tupana naye hapa juu tuna mtu amemwambia wairimu na kujua akamwomba 20 bob huyo mtu ndio compare riu ngajia bara uma kuhoya mbeca na kuu ni undu wa andu niki riu na magithie kwenjwo kana uguo ringi atwarwo kenjwo ni mathie na mwiri tu ngama ndakaririe mundu bare tondu no guthie kaga tumitugo ne ukaga tumitugo challenge ici ringi ngoragwo nacio ingi nyingi kana njongi thicera gwakwa ndagika ino ringi ngurugire tumatumbi riu we watikagira kanya hau akwa twakwa ndugicamukia we ndaganjira atiri wacera no ata ndahoya mbia ni ndimuhoete ke ndimukirite ko hota kuhe undu ucio ni abanga wira wake ana ringi waigua ningi no na mbia he aratwara ku riu ri kiria kagari kuma hau ne turi atiriri ndehera kandi kana agaikara ndo muriega uikaire ate ndi ndaguikiria mere enda riu ikaina starehe cia mbeca ni ndikani mundu wathukire na wairimu na mbeca kaniki tondu ni hana ta ndona hoya ire ni hanaga ta mundu wa o acigwe tu aikarage nacio riu kire twekaga hindi yo ahoyaga ni ndamukanagia muno na ninga make sure ni cici riu tumira
tuma citeane kwanyu igateithio na mamu onda mugwetaga muno ndiye niki ndakona endo wa mami muno gicagi ni hinya na gihoro andu ao ingi na ndukigwa kigweta mami unda mwira tumanira kuma ungiona niguo kugia mbitika ginya gicagi tondu nao mareciria uyu mwana akona ki ewira ngikuwa nani ciringi gwakwa ndegekate to makauga ati wairimu kwenda unjikirie kindu gimwe kawairimu kwa mwandike na ni hindi ni magana matano we mario kara ukumuheire no anyita nake akamaheana amaheana makira mwana wakoragwo wi ruha ikinyira handu ngimera wairimu tikundi kwandikitwo ni ningo ngistirago nake na ningimura nawe ruto hana muguruki wanyitukie mbeca hana to hitanie nacio mbeca atako mundu erutira tu gukuhe ni guthio kihoyaga ndikwe ni nduite bara nene muno yake akumu twathia kanitha kamuna na makoini ndio mahoire ri so iyo nayo tabia tu akaacha riu thaa ici kindu gutari wa muitara mukire ringi ngiri kara munengere kiri ara munengerire na ikare nayo nginya thiko ikare nayo to ikare nayo mehithe ku Nakumbe thumu. Ndimehithaga handu gwakwa ngamehitha handu kamwira iyo ndikuhuthira to na cio ngihuthira kwanirira kaita ndahutia ngiri yake tweka west ngakona na ithatu na ndire na maguta ma kuruga gathonga na emwe woi ngiri yakwa ngai woi no woya kimwira tata nini ndo ndamitwara bengi ndaturie njuga bengi moka mugima ndeka muico ndagire bengi ni ahingiro na ndio maguta ma kuruga tondu cikireho na ruka haria karere urogera haria wairimu mbeca iria akuragia wathiku ungigera haha uhena mbeca kawathiko wathie ku ugerete ku wairimu ndira manginyita mbeca uguo akunjure uguo ndange kunjura mbeca akomete andu kagerera ini iria ri muno ni anuhanuhaga to ni ndimuigagira hari agithia gwakwa ndathi ndamutuma kona agithiuruka guthio kwa kwa githa kwa kiona ta kuona haria o acionete uri ndira mangiga mbeca bengi tule agera bengi agera aguo kiroko kiroraga karakara cirio ho uko kwira karanja ndakenurwo ndanurwo ndio mwana arwarire githuri ke iguru no riu ni akihonire atwike mukava wega na gesawa uto muthimithirie kuma TB githokorora thakame na maiki ma infection tondu menye kuri ari aturaga komagathi so ni aturaga aingiragia heho githuri Nanyita na gutuma tura akiuragirwo koguo githuri gikia infection mirimu ngeje gukorwo ha ni kura tungiura riu ni amba uma gicagi na akora ndamutwara kahaweti na theco cindano o mweri mirita ndatu na muthiri wa kenda wa 10 Januari wa kenda wa 10 December January February akirike February ngiona ndakirio wega riu ri turoka kuhirira ria kerere ari murwaru ri nembete guthecwo macindano maria matandatu nanyita but for now she's okay na ntwa muthondekithirie wega na gesawa Iwe sawa wega na ithu tumuroraga keho na kina kini aroragwo muno na riu reka tuge muiritu ni agirite ono ngirora ri ni afogothaga muno ni akona matuhuna ndeto ciari nyingi muno na riu ngai niwe ukure tukaumirira ni agutwarithagia wega ngeni ndukimucokeria ngatho mtoto wa nyamai na ndimekaga sure ndakahe the best na nigakena koguo ndo cio maugaga atia ngaki reke ngwira ndo amaragia karanja ndio kone ututhi nake ukanjokeria rucio ongenjira ria gira kamurigo waku ria watigane ndare thia haria ndo themaka sina neema mimi sina neema ngalu nani akona neema basi muzigo ni yangu nifanye niguo ndarikie kumenya andu ingi muno we always shift the blame ndo ni hinya igwe mudoki wairimu hana ate hasa ni hinya ni ngumu sana ringi no ringi uri haria tukinyete tha ici karanja wako waria wagwika ate mimi as long as we sawa acokeria ria ni as long as ge sawa na gatira tu kusire gatararwara tondu ko kangirwara kinya ndege turuke ngure karanja ma oko kwe mwana wagiru ni kumenyererwo ungiona thina moko-ini maku kuhurithie bara ni uyu induka gicagi nduraga hoi-ini ndeingirire sawa ndekanekore nario gituike ria ni wabangite maundu mariku osa ndo thiku cia kaundu marauga ni ageka mwe tutingithura ringi agire moko-ini mao aku to ni murigo ngiru ndeka atia ndaige ku ni hoyaga atiriri ndie athite ma ateta muno nenda kugia mwana iri ngiga cecera njugire ha kamera-ini njuge ni wega ndo maugaga ni agire tutingithura iri mwe ni ageka mwe ni ukurera yes niguo ndiga gwatiriri ni makoto makiuga uguo riu na ino kathi guku ongiuga rithanio nake muno atuika umire nario kwaria sawa ndimuroraga wega muno wairimu wako sawa na ni kuma moko-ini makwa ndigwe nionanite na mundu andu amuhirega uyu ti mundu uri wa muhutie moko-ini ndimuroraga piu mwiritu ndimuraga kama kuna riu ndakimenyero ndagakigie mwana tondu riu no gukirera okay ni wega agi ihinda riake ria gukagia ri ringigakinya ni riega no ke korwe moko-ini mega kana korwo turikanire nao no wende kuhika no wende kuhika tukirikanire na andu ao ni makwenda mugi makio ni matie kunyongera murigo ngi tondu nguge kwaria mari aikorwo ni arakurutira ni we na mwana na wathe niguo na wandu ao ni marauga ri tutingithura gweka mwe anyita
tona hindi igure bauga tutingitura Wairimu nake kamwe tungikena muno tukirikania nako atiriri akugira moko-ini mao na mucoke mumenye atiri angigira moko-ini manyu kiu gicagire akurigwo tungituna haraka ta kuhia to hau no akumira gwethera mwanake na mwana ni wende mere matie kugaga oro uguo ati Wairimu no ni akugira moko-ini mao o ni mundu rabatara gutikirwo kia iguru muno wambe umenye ndari sawa kugura mutikira kia akorwo hana kana gake haha na kumake sure mundu we sawa na ni mutheru na kana gake nako ni karaheo kiria maria mafata maria mako magirire koguo ni hakwa ingienda atiri matie kuga ati mwana ati Wairimu ni okagire na guku no twende agi ni tumuhoere atiriri endo ndiri na kana kena autism na kena wathe getagwo Wanjiru wako ni njitikitie no kahika ono njitikitie ni akagia mundu ngugi na mwende no ni mwe ndangi kuhanyanja Wairimu agahuro koguo na muthuri wake oro uguo njitikitie ni akagia muci wake na ni akaendwo ni mundu ni makagia kana na magatikire kaya moko-ini mamo na mundu na ingigithie Ngai akendeithie ri eto gwikora ni ndaikara wega ni ndi mukombori uririkane nyumba yakwa ni two bedroom kwina karumu gake na niko kena mwiritu wa wira na my sister ringi nimwe ni ukona ke ndimuteithagia my sister njigite nyumba iriku twakiongera kanyamo beno tungikora twina ke mucii witu tondu uyu horo wa Ngai ndu uyu ni tuikarite wega ngugiri Wairimu na tuike ni akugira kana gwakwa ndire na thina tondu nake no akenda kana gakamunyita mu twina handu haitu turahanda gitunguru haha nja sina shida na hiyo but for now ni no njuge muzigo itakuwa ngumu kwangu you got it yes wena igane arenda ni ndete mwana muno by the way reke ngwire uguo indo ndete kana ni ukaga ni ndete kana muno ungira gitagwo atia ukonda getwo Ngabura mamu wetagwo Nyambura ukonda kairitu Wairimu ni ndete twana muno na ni akiraga kanjira atiriri wacera kondo enda ngiri ndukigie na ningi kurera rerere ngimuria babingo kigia na ora ndi kuhika hikite no ndi ndirehangie ni tukumuri nguria horo ucio Ngahaya na bia tene nika tuguthi kumuria bado ni ngumuhurira no akaigwa mundu gwetwo ngo ndaigwa koguo ma challenge ma nyumba ri no arehe mubaru ya haha muongerera thani yake ikira mucara wake o wa muico wa mweri wa ngiri ndimuhe 7,000 nyumba eno mirihe mbeca iria tukimirihaga ndikaga irio na ndikake mahitaji mothe nie Ngai mothe muthenya ugikiatikana lea we ujaribu meka watu wote kwa nyumba na kula na kunywa na riu urihe my sister ringi wagita kwirugamia na ndi muthinekanie no menyeke ni njigite ya nyumba na riu umenye urikane ni wakwe hakwa haha ndi mutige ika koguo no ngikorwo abatara muiritu ndi ndiandikite muiritu miaka yakwa yothe ni wega ndimere uguo ona challenge ici waigua ngihituka ndoikana mwana wakwa ri maika na mami na my sister ni ndekoria ngendeka muiritu ni undu woyu tondu ko kwi mona tikagira kia itangenda hingo kana nyone ni onire kauru o nowe manumagiria tondu menye ni thucio Wanjiru wakwa Wanjiru wakwa ndingirumirio to mange Jesu ni mwana wake baperekane o nowe numagirio na wenjira wone athukuma nake githukuma nake ngugi na ndikirio mukombori na ndiriaga mabiru makwa na mathina ndi namo maingi na Wanjiru wakwa athomera guku ri muru na ndiona ma balance ma thukuru makoragwo kuu na hindi ciothe mai ni mokire ni turariha iria ni turariha rent ndingikire handu hakwa hega ndingikire thina ngari nene taki ni ungikarite wega sikuwa sawa Wairimu letwa Wairimu leo mahorera letwa ni letwa hii ni unajua ni jina kubwa unajua ni mtoto ni turugamite nake faradu mambo kaga wao ni ndo aya mungejira ndi thukuma na Wairimu igire hatha igina mashoniti hana ate horerete ku kinyogo yake serebu uyu wothe kongera tuika guo Ngai ngero Ngai arokuhingura mirango mundu ngenda kurugama na were kwina mundu ino kwina ndungi muno ino kwina andu meteka responsibility ya mundu makona mende kurugama mwe nawe mangi ukinya na mbere ku dawa yako ya thimu ni ngomahe 0727 81 9090 0727 81 9090 jitagwo Lea wa Shera Kimathi no wende kuhika akuhika ri ndi no nyende kejokie kiugo kiuria kiu niwe kawega muno ni kunjuria endu ni moragia ati riu no thaka wothe nawe ni muthuri wagaga ti muthuri njagaga thuri mekuo oria hi nayo kiugo ni ukoranda mutumia no kwera mutumia kwe ahiki na kwe mutumia wa nyumba mutumia urio kiugo ni nguhikia na thuri no guo meko ingi muno no rikana karanja reke ngwire hathira uria ngoragwo naguo ni kinyamba kwamba wikara single by choice tondu uyu ri ni mwana wi moko-ini makwa no le nake ni mwana ungi wina wathe wake ko ndina ciana igire special ni mundu ro kahota ngora kwa na njugaga ni urio kanjuragia ciana cio kwihana atia Wairimu ni arire njurie sawa okana ciana icio cihana oro uguo ihana na imira cio tunyuanire ciaini ndiciendete no ti kunjira ukimaliza na mambo ya shule kuja nikununulie kahawa hiyo nayo siwezi tano tena single kaende kabaki kama na ndi Wairimu eni ndendo orore kaundu kau karanja ati ndathera unjire warikania na Wairimu atiga ukugambira hau ethambe ngure kunywira kahura katingenyuika nyendera ciana icio cio cihana no na hari ugacie uri ugacie ndogu aciende ciciere ugu oti kumundu njire ru ndi ndoka ai onake tugutura kona ni woire utanoka ndira ikaraga nake na ndira hotanaga na uri gwikate ku hinda ria kinya ni njui kwi mundu wi ngoro ta yaria uri ukanje oro uguo ndi mutumia wikio ni wega ndikiyarireria au uri ukanje oro uguo ni akoyo mutumia mathi maikaranie na tuikare nginya kule
hii ni baraka. Kwani tunatupanisha huyu mtoto tambaka Karanja rutanĩtie na mwana ũharĩ arĩtwo nĩ ndutu ngĩũka kũnogera nake hano ndatekera thimo gĩakwa nĩkĩ tondu na ningĩ ndamuheria rĩ ĩndi na Karanja arĩte no gakanjehereire kũrĩa makaumĩrĩra nĩo mekete kũrĩa tũkaumĩrĩra Ngai-inĩ ũyũ nĩguo. Yeah, beautiful. Haya, mundu angenda oiga mundu angenda gukinyira ni 0727 81 9090 Rĩtwa rĩa M-Pesa ni 0727 81 9090 rĩtwa rĩa M-Pesa nĩ rĩa wacera Kimacuka indi tugakwa gathomagira special school kũrĩa Limuru getagwo Julia Wanjiru na rĩu kerutaga gũtuma tũindo na ciana icio nĩ wega ngwĩrĩtirĩkagia thukuru tondũ nĩ ũrona atĩrĩrĩ ndarĩ arohiga wega ningĩ wamũrehe ningĩ gũkũ nyũmba rĩ arafu kwa majira Ngai agitire mwana wakwa uria ngitagira uyu Karanja umenye gicagi na ingi ni atukiriirwo na ni kurire ndakanone uru ndakanahũmwo ni mundu mamuhutie uria ndiraga Ngai uguo rona ngiro mahoyaga ihoya ngauga mwathani Wanjiru wakwa ni atukirirwo minye njira ni kugera iria ndakinyite ngauga kaima ndarorwo ngaririkana ngera Ngai ngarikania Ngai kaundu kamwe ndoraga irimũ wega na ti mwana wakwa nake wakwa mundu manire arorwo we kuria ri so ciana icio njikara nacio na ngũikara nacio nginya kuria Ngai akenda tuthie gathomagira Limuru special tukuigua mundu auga rea nigukurihira mwana ucio ta mwimwe kana ni ndoya mũrigo ucio wa mwana ucio ni ndikate ndiragire mwana ucio thukuru kana mũrimũ kumania na riu ri kira irimũ araria ni ndikagate tondu wega njuge hakuna mtu anasaidia na ndacokera ringi gutire mundu ugaga ati ni ndeithagia wairimũ mtoto wako kwa mikono yangu kukula kukunywa kuva kila kitu. Okay, social media ni witaga atia? Social media data Facebook le Kim Nyamboke official fan page, TikTok ni le Kim Nyamboke, YouTube ni le Kim Nyamboke na inde ine rwimbo rwiho guhutirie ni getha ni ruo ndu makimenyire na ruo ruinaga rugaga ati wendo wala tano thire inde waku Ngai wendo thiraga ona tha ciao no ithire inde ciaku Ngai we itithiraga hari we Ngai ni hari uteithurano Ngai wakwa kiria giothe nyendaga giguoko gwaku Ngai ngumba turira he kaundu ndaririkana ni wega therie hau ino ni cuma ikuguru Karanja ni ndirugamaga ihinda inene ndarugama ko ihinda inene kuguru ko ni kuimbaga ino ni cuma ndekirirwo ngari yakwa haria ni ndona accident handu ndatigirira ni ndoka ndona accident ngari yathira ndaunika ko ndatona na classes nyumba riu koguo menyetwe na ndocio mena mawathi uyo nake Wanjiru wakwa nake nende ciana ithie igithukaga ati no ni gweka ko wari isawa na ni kurutwo tondu ri thutha wa miaka iri ni gwikate kiria ikaga kuguru kuringi ni guthiga gukaganda na no ndikiyumitie na ngera Ngai ni wega ni ndo ntwa guthoma kwa ngitwa ina mie twina muno muri ona nyarani no gwithaka no nginya nginya ngingwere cora mira ero mathano ithano eroiga atia ukenania ria mahutagia ni gukorwo thamaki wao tikuhutia kuhotera ati gukena thoma mandiko mau wega wirite Karanja ukenari nyaria magothi na muigatho gukorwo thamaki wao tacokera ukenari nyaria magothi na muigatho gukorwo thamaki wao atere mena magwe muigatho atukenani ara mena muigatho matiko kigatha muno ndugituhoere turikiririe jina Baba na Mwana na Mtakatifu tutiraigwa mahoya jina Baba na Mwana na Mtakatifu ikamba koguo mutungatiri hoye wega na ikaro ikarite jina Baba na Mwana na Mtakatifu Maria muthuri na Ngai uterereria ndia gukorwo twiri kaguo ayoce Jesu itu uterereria ndia gukorwo twiri gutoke guo Oera Karanja na TV yake Karanja TV yake urike Karanja Nduiga karito moko-ini ma Ngai no igwa ni acokereire bangi acokereire bangi mwathani Ngai karito ni kunika na rita ige wabamu ririkana Wairimũ akĩinũka thigũkũ yaku kũinũka thigũkũ ndakanathie gwĩka ũremi kũu agacoka arĩ mũndũ mwega ndakanatukagĩrĩrwo ndakahoyaga andũ mbeca ndakanoke narĩo ndakanathekio nĩ athuri we ndikaigua theketio nĩkĩ na kũinũka nĩkĩ nĩ tene thaa cigana mũhaĩ mũingĩ na ngeithi cia andũ tũtikwe tũkwenda ndikwenda gwĩka atĩ ndũkwenda kĩ gĩtarĩ okwa rĩ andũ anyu nĩ sawa ndirĩ na thĩna nao no ndikwenda kũigua nĩ ũcereirwo kũ Ngai akamũteithia Wairimũ ainũka na thayũ agacoka na thayũ ndakanakorwo na mĩtugo itũra na arĩa matakũgeithagia tiga nao arĩa matakũgeithagia wĩna ndutu rĩ Thank you so much ni tondu wa guka. I think that was wonderful na wageria gutuhe utheri wa maundu maria ringi twaratuite twenduma-ini waguo na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno we urathi na mbe ukorwo gitwirorera twina Wairimũ haha na twina Rea haha tugagucokeria ngatho ciaku cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ri uthiti na mbe ukorwo gituonera njira gu subscribe no turathi na mbe na gukura na tukenaga muno
hingo ciothe ni tondu wanyu tukwenda kumurikania the Morio Family Day 19th of December ni niguo muthenya munene ura tukoragwo twina guo wa kuonania tha kuri andu matehotete na nitugakorwo tukiana irio cia Christmas kwa andu othe matari na hinya tafadhali ni gwenda kumrequest mundu wi hau uguo ungirugama na ithu muthenya ucio wa mweri 19 mweri wa December tugithii gukorwo tukihe andu aria angi tukaheana mitu tukaheana micere indo ciothe cia Christmas indo ciheanagwo tukaheanwa muthenya ucio na ni njuma undu mothe ni megutuika maokoro makigasi na basi tucirio hau no ikaro gitwaragiria turugame na ria nake nigetha arugame na ndungata ino ya mwathani nigetha maundu mothe matuike maokoro makigasira gutigana Terrain Africa and finally Promito ni wega Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta ngimahio riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugika nao mathafu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania naho nitutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithu tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutuika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirihe wabici ona ingi aria tuhinguriire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo kihanwo ha itago 0729 506 506 0729 506 506 wana warikiriria gwika uguo ukatuika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na twika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thiini wa account yake take advantage ya mweke twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe twike a homeowner kana landlord kana landlady to uria urona amwe aya mekite. Thank you very much.